Brigade. Stand at ease. Attention. Boys, remove your headdress. Dismiss. No mama hurira ruhe magikara thi. Tukwambĩrĩria service ya muthenya wa mũthĩ na rwĩmbo 600 iria njerũ na 151 iria ngũrũ. Ngai nĩ wa kũgocwo nĩ atwendaga ma nĩ arutire morio atohonokie Jesu niwe watũkene igongona nĩgetha tũtonye bũrũri na Ngai gocai andũ othe maigue gocai andũ makenage ũkai kũrĩ Baba nĩgetha Jesũ agocagwo nĩ andũ ake othe ũkũri mũiganu nĩtũheagwo rĩrĩa tũgwĩtĩkia ũhoro wa Ngai gũtirĩ mwĩriri ũtangĩiyũkio nĩ Ngai nĩ hinya na mũhonokia gocai andũ othe maigue gocai Mwathani andũ makenage ũkai kũrĩ Baba nĩgetha Jesũ agocagwo nĩ andũ ake othe roho nĩatũkenagĩria wega maũndũ mothe ma ibuku rĩake na twakinya kũrĩa igũrũ kwa Ngai nĩtũkamenyana na tũkenage gocai andũ othe maigue gocai Mwathani andũ makenage ũkai kũrĩ Baba nĩgetha Jesũ agocagwo nĩ andũ ake othe. Ciugo cia gũtũtongoria ũmũthĩ ciukuma Efeso 6:10 ĩkuga atĩrĩ, ũhoro wa kũrigĩrĩria nĩ atĩrĩ, gĩagai na hinya thĩinĩ wa Mwathani mũkĩhotithagio na ũhoti wake. Rekei tũhoe. Ngai Mwathani o rĩngĩ nĩtwoka mbere ciaku tukiuga nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũtũhe kĩheo kĩa muoyo. Tukĩanjia service ya mũthenya wa ũmũthĩ twahoya ũtũhe hinya na ũtũhotithie kũmĩrĩkĩrĩria wega. Ndahoya na ndetĩkia. Amen. Niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage nyingĩ oh no.
nema na gotire Ngai ũngĩtawe wewe Ngai mũnene ma na gotire Ngai ũngĩtawe Close your eyes for the word of prayer. Heavenly Father, we come before you this day. We see the King of Kings and the glory of glory. Oh Father, protect us when we go home and we end this service, oh Father. Protect our parents. Give them money to pay for our school fees, even for food, oh Father. We come before you, we say the King of Kings and the glory of glory. And this we pray. This we pray in the O dear Heavenly Father, we come before you, glorify your name, sing the King of Kings, the Lord of Lords. O dear Heavenly Father, we say there is none like you, O dear Heavenly Father. We come before you, confessing our sins before you, O dear Heavenly Father, humbling ourselves before you, asking you to forgive us our sins, O dear Heavenly Father. You know every one of us here has his or her own sins, O dear Heavenly Father. Even we confess the sins that our country have, O dear Heavenly Father, even the people in our authority, O dear Heavenly Father. O dear Heavenly Father, even I come before you, asking you to forgive us our sins, O dear Heavenly Father. We pray, believing and trusting in Jesus' name, amen. Our Heavenly Father, we come for you, glorify your name. We say there's none like you, O Jehovah Father. We say thank you because of the needs you have given us, O Jehovah Father. Thank you because you have been with us from first service up to now, O Jehovah Father. In Jesus' name we pray and trust, amen. Close your eyes for the prayer. Close your eyes for the word of prayer. Mwathani nitoka mbere yaku rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ tukiuga nĩ thengio nĩ ũndũ wa kũtũhe nĩ ũndũ wa gũtũhe president mwega Ngai Baba na bũrũri mwega. Mwathani twahoera nginya arĩa marwarĩte, twahoya ũmahonie tondũ rĩĩtwa rĩaku nĩrĩo rĩna hinya. Mwathani ndahoera nginya arĩa makwĩrĩirwo, ndahoya ũmahe hinya, ndahoera nginya ithuĩ ta ciana. Twahoya ũtũhe ũũgĩ na ũtũtungatĩre Mwathani. Baba twahoya ũrathime kanitha ũyũ witũ wa PCA, ũtungatĩrage Mwathani, amen. Amen. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkaga gũkũ thĩ ta ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ ũcio cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatware magerio-inĩ, na ũtũhonokie ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Amen. Nĩ ihinda rĩa kũhoera ciana ciothe. Rĩrĩa Jesũ agacoka agĩre manage na manage nĩmo andũ arĩa anakũra agathero atangata okaya kĩwarie rabo maganakara manage make akoganya amatware gwake
asifiwe. Ciana mũrĩega. Na ni ndĩ mwega thĩinĩ wa Mwathani na ndĩ na thayũ na gĩkeno kĩa ũhonokio. Njĩtagwo Elda wa Ngui wa Mwangi na ngahonoka na ngenda Jesu. Rĩu to nĩ mũiguĩte heho mũno rĩ. Nĩ mũiguĩte heho? Aca ũmũthĩ gũtirĩ heho, kwĩna ũrugarĩ mũingĩ. No gũtugithia wĩtĩkio. Angĩkorwo nĩ wĩtĩkio na Gĩkũyũ ũkahaha ũtugithie. Ũka. Rekei tũmũhũrĩre rũhĩa gĩũka, ũtwĩre wĩtagwo atĩa na wĩ wa district ĩrĩkũ, ũcoke ũtugithie wĩtĩkio. Mwathani agocwo kanitha, Mwathani agocwo rĩngĩ. Kwa marĩtwa njĩtagwo Job Gĩthĩnji wa Mwaũra, nyumĩte district ya Jordan na elda wakwa etagwo Elda wa Ngui wa Mwangi, na nĩ ngũmũtongoria na kumbũra ũrĩa twĩtĩkĩtie. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo, mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu etagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Ponto Pilato, akĩamba mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ akĩriũka, akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe mwene hinya wothe. Nĩ akauma kũu oke gũkũ acithie arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nyitĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo iguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Rekei tũhoe. Ithe witũ mwega na mũigua-tha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, twĩkĩgongona gĩaku rũcinĩ rũrũ rwega, tũkĩambararia rĩĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire maũndũ-inĩ mothe. Ngumo na ũgooci Jehova irogũcokerera nĩ tondũ twarora nĩ tũrona ũthaka wa ũmbi waku, tũkamenya kwĩna Ngai matu-inĩ ũreka wega, kwĩna Ngai matu-inĩ ũraringa ciama, kwĩna Ngai matu-inĩ ũreka wega ona rĩu. Nĩ tũragũcokeria ngatho Mũthamaki nĩ ũndũ wa ũthaka wa ciana ũrĩa ũtũhete. Ici nĩ ciama Ngai iria ũtũringĩire ta aciari. Na twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ tũgĩgũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ wĩkĩte wega. Thengio Ngai nĩ ũndũ wa gũtũrathima na ciana thaka ũũ, ũkamahe ũũgĩ, ũkamahe ũmenyo, ũkamamenyerera, ũkamagitĩra, na Mũthamaki wa thayũ ũkamarathima. Amũkĩra ngatho nĩ tondũ Ngai nĩwe wĩkĩte ũũ. Nĩ thengio Mũthamaki wa thayũ nĩ tondũ ugĩte ciana nĩ mĩguĩ moko-inĩ ma aciari, na tũgagũcokeria ngatho nĩ tondũ mĩguĩ ĩno ũtũhete o mũndũ, nĩgetha Ngai wĩgocithie na riri waku wonekane Mũthamaki wa thayũ. Nĩ tũngĩhoya atĩ mĩguĩ ĩno Ngai ũtũhete ĩtuĩke mĩguĩ ĩna ũũgĩ mũingĩ, mĩguĩ ya kũgarũra bũrũri, ĩrĩa rĩrehe wega na ũgacĩru kanitha-inĩ waku, mĩguĩ ĩrĩa tũrĩroraga tũkauga Ngai nĩ wĩkĩte wega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani nĩ tũngĩhoya atĩ ciana icio cigitagĩre, ikiumagara na igĩcoka Ngai ũgakoragwo wĩ hamwe nao, ũkamagitĩra kũrĩ thũ njũru iria Ngai ciendaga kũiya, kũhurunja na kũũraga, iria ciendaga gũtũconorithia, iria ciendaga gũtuorota kũhĩtũkĩra ciana citũ, mĩbango ya ngomana na ĩrĩa akoragwo akĩbangĩra ciana citũ. Mũthamaki wa thayũ nĩ twamĩkanja twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, twandikĩrĩra Mũthamaki wa thayũ nĩ tondũ ugĩte ciugo citũ ciĩna hinya wa kũgarũra maũndũ. Twandikĩrĩra ciana ici nĩ indathime, ciĩ gĩcagi-inĩ ona irĩ taũni, irĩ kũrĩa guothe irĩ Mũthamaki wa thayũ, nĩ ndathime thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ thengio Mũthamaki wa thayũ nĩ iria itahotete gũũka gĩikaro gĩkĩ, nĩ tondũ aciari ao Mwathani nĩ maremetwo kuoya mĩguĩ yao na makamĩrehe nyũmba-inĩ yaku nĩgetha yũhĩgio na kiugo gĩaku. Kũrĩa guothe marĩ Mũthamaki wa thayũ, twamarĩria kiugo gĩaku kĩmakinyĩre na njĩra ĩrĩa ũngĩona kwagĩrĩire, nĩgetha Mũthamaki wa thayũ kiugo gĩaku gĩkagĩaga na hinya igũrũ rĩao,
magakũraga makinenehaga makiũhĩgaga makiendagwo nĩ Ngai ona andũ. Kũrĩ ciana itarĩ kĩgongona gĩkĩ nĩ tondũ mũthamaki wa thayũ nĩ igimarĩte na ikauma moko-inĩ maitũ, imwe ciĩ mawĩra-inĩ gũkũ Kenya na ingĩ ciĩ nja wa bũrũri. Mũthamaki wa thayũ nĩ twametĩria ũgitĩri waku, nĩ twahoya Ngai ũmagitagĩre kũrĩ thũ njũru, na makĩria moguo Ngai ũgaikaranagia hamwe nao hakuhĩ nawe nĩho tũkwenda maikarage thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tũkwenda kũririkana aciari arĩa ũhete wĩra wa gũtungata, nĩ tondũ ithuĩ tũrĩ o aramati a wĩra waku mũthamaki wa thayũ, tũgĩthiĩ na mbere kũramata na tũgĩtungata wĩra waku wa kũrĩithia ciana ici. Ndahoya mũthamaki wa thayũ ũtũhe ũũgĩ ũrĩa umanĩte na kũrĩ we. Ndahoya ũtũheage ciugo cia kũrathagĩra ciana ici maũndũ manene, maũndũ ma gũtherema, matuĩke andũ marathimĩtwo nĩwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Aciari arĩa Ngai matagĩte na opportunity ya kũgĩa ciana, no tũkwenda kũmaririkana na tũkahoya Ngai rĩrĩa moka gĩikaro gĩkĩ kĩgongona-inĩ gĩaku, o ta ũrĩa waririkanire ndungata yaku Hana, ihoya rĩothe mangĩkorwo marũgamĩtie Ngai makĩenda irathimo ciaku cia ciana, Ngai ũrohingia nĩ ũndũ wa tha ciaku. We wĩ Ngai ũiguaga na wĩ Ngai wonaga. Rora maithori mao Ngai ũmaririkane mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ kũrĩ aciari angĩ in our midst mareraga ciana ciĩna special challenges mũthamaki wa thayũ, able differently, na koguo they have to go out of their way nĩgetha ciana icio Mwathani mahote gũcihe irio, mahote gũcithambia ona gũcienda mũthamaki wa thayũ. Rũcinĩ rũrũ rwega Ngai twahoya ũthiĩ na mbere kũmekĩra hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, nĩgetha magĩtungata wĩra ũcio magatungata magwĩtigĩrĩte na makwĩhokete, nĩ tondũ we wĩ Ngai na ndũhana mũndũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twaratha twauga rũciũ rwa ciana ici nĩ rũthaka gũkĩra ũmũthĩ. Irathimo ciaku iria itaumaga andũ aku, iria ciumaga andũ aku thutha, iria itarehaga maithori na kĩeha, nĩ irĩtongoragia ciana ici ikiumagara na igĩcoka. Ithuĩ tondũ twĩtĩte arutani a kiugo gĩaku, Mwathani ndahoya tũrutage ciana ici njĩra ciaku, na rĩrĩa irĩkũra itiriuma wega-inĩ waku na itiriuma kiugo-inĩ gĩaku. Rathima arĩa othe ohete wĩra wa ũrutani gũkũ kanitha-inĩ ona macukuru ona universities, Ngai makĩruta wĩra wao matongoragie na ũũgĩ waku na ũmenyo waku. Tondũ rĩrĩ nĩrĩo ihoya ritũ twahoya twĩnyihĩtie mũno thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa mũrũguo Jesũ Kristo tũrahoya na tũgacokia ngatho. Ciana tuge amen, na Ngai amũrathime. Ũmũthĩ tũraikara gũkũ yuthi Yesu nyongerera wĩtĩkio, Yesu nyongerera wĩtĩkio, Yesu nyongerera wĩtĩkio, nyongerera wĩtĩkio, wĩra-inĩ waku na wĩtĩkio, wĩra-inĩ waku wĩtĩkio, wĩra-inĩ waku wĩtĩkio, nyongerera wĩtĩkio, na rĩrĩa ngũhoya wĩtĩkio, na rĩrĩa ngũhoya wĩtĩkio, na rĩrĩa ngũhoya wĩtĩkio, nyongerera wĩtĩkio. yuthi itũ mũrĩega. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Elda Wangũi, nĩ mũtiakĩigua Wangũi wa Mwangi na ngahonoka na ngenda Jesũ. Inyuĩ mũrĩega, mũtikĩnguhĩrĩrie mwakĩndaihĩrĩria atĩa, nguhĩrĩriai haha nĩ tondũ ndĩrenda tũhoe tũnyitaine o wĩtĩkio. Ihoya rĩa wĩtĩkio nĩ rĩgarũraga maũndũ, na nĩ njũĩ Ngai nĩ areka ũndũ igũrũ ritũ.
Kiugo kia Ngai na Isaiah 40 kiugaga andũ anini nĩ akũrwo nĩ hinya. Kũrĩ mũndũ kinyĩtie mĩaka 50 haha? Mũkinyĩtie mĩaka igana hihi? Mũrĩ andũ anini. Andũ anini nĩ akũrwo nĩ hinya. Gacoka gĩgathiĩ na mbere gĩkauga atĩrĩrĩ, those who wait upon God, acio metagĩrĩra Ngai nĩ arĩmerũhagĩria hinya. Na kiugo kia Ngai gĩkauga marĩthiaga na matinoge na nĩ marĩũmbũkaga ta nderi. Nĩ njũĩ ũnini nĩ ũtũmaga mũndũ orwo nĩ hinya na kauma wega-inĩ wa Ngai. No rĩrĩ, kiugo kĩmwe kĩa wĩtĩkio kiumĩte kanua-inĩ ka mũyuthi nĩ kĩgarũraga maũndũ. Amwe aitũ haha twaumire cukuru, tũtũrĩte tũtamakĩte tũgĩetha mawĩra, tũtirĩ tuona. Arĩa angĩ twĩ cukuru, report form iria tũrainũkirie, aciari aitũ maratuorota, maraugire atĩa? Icio, that's a story for another day. Maraugire atĩa? We ndũrĩ kĩndũ ũranyita. Uge kiugo kĩa wĩtĩkio atĩ Ngai nĩ ngwenda ũngarũrĩre maũndũ. Ngai nĩ ngwenda ũngarũrĩre mũtũrĩre wakwa. Nake Ngai ũrĩa wanatũria aciari anyu, aya me thutha wakwa, elders, marĩ anini ta inyuĩ, na Ngai nĩ amamenyereire akamarũĩrĩra mbara, akamagitĩra na akamahe marĩtwa mairathimo. Amen. Ũguo nĩguo Ngai ekaga. Mwatũrora nĩ mũrona ta tũrĩ ahũtu. Because we are your mentors, we are your role model. Nĩ mũrona ta tũrĩ ahũtu. Nĩ Ngai wĩkĩte o mũratuona. Bwana Yesu asifiwe. Na Ngai ũcio wanatwĩkĩra maũndũ maya manene rĩ, no ahote gũgwĩkĩra as an individual. I want to wish you well. Fight a good fight. Mũtigetĩkĩre kũhoterwo haha. Fight a good fight. Nĩgetha mũkauga ta ũrĩa Paul augire, I have fought a good fight, I have run the race and have kept my faith. Ndũkanatige wĩtĩkio, heta mũgathĩ, ũgathiaga naguo harĩa hothe ũrĩthiaga, nĩgetha weta Ngai agatuĩka wa gũkũigua. Amen. Rekei tũhoe. Mwathani nĩ tũgũgũtĩĩa na tũgacokia ngatho rĩngĩ, na tũkambararia kĩgongona gĩaku kĩrĩa kĩanarũĩrĩra andũ aku, gĩgacirĩrĩra andũ aku na gĩkamarũgamia. Mbere yaku mũthamaki wa thayũ, twĩna yuthi itũ ĩrĩa ũtũhete, na tũgakena ta family nĩ tondũ maya nĩmo ũthaka witũ, tũrĩ aciari ao. Nĩ thengiũ mũthamaki wa thayũ nĩ tondũ ciana ici nĩ ikũrĩte igakinya hau ikũrĩte, ti tondũ wa hinya wa icoka citũ, no mũthamaki wa thayũ kuoete guoko gwaku na hinya waku. Kũrĩ amwe matakoretwo makinyĩte haha, amwe mĩoyo yao nĩ thiĩte, no Mwathani aya nĩ ũthurĩte ũkamagitĩra na ũkamenda. Ona mũthamaki wa thayũ ũgacoka ũkamahe ũgĩ wa gũka kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩrĩa twaragia na Ngai witũ ũrĩa tũiguaga na agatuĩka maũndũ mega na maũtugi. Nĩ tũgũgũcokeria ngatho nĩ tondũ mũthamaki wa thayũ ugĩte nĩ wandĩkĩte marĩtwa mao moko-inĩ maku. Tũgagũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ ũraugire atĩ andũ anini nĩ akũrwo nĩ hinya, no arĩa magwetagĩrĩra Ngai nĩ ũmerũhagĩria hinya. Na koguo rũcinĩ rũrũ rwega nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ciĩranĩro ciaku iria wĩranĩire igũrũ rĩa ayuthi aitũ, atĩ Ngai nĩ ũrĩmerũhagĩria hinya, atĩ Ngai nĩ ũrĩmarathimaga, atĩ Ngai marĩtwa mao nĩ ũrĩmaheaga marĩtwa ma kĩrathimo, marĩtwa ma kũnyũrũrio nĩ ũrĩmehagĩria, nĩ tondũ thĩ nĩ ĩrumaga ayuthi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na koguo ciana ici citũ twacirehe kĩgongona-inĩ gĩaku, tũgĩgũthaitha mũthamaki wa thayũ atĩ ũtwaranage nao. Walk na ciana ici citũ, ndũkamatiganĩrie. Nake ngomwarĩa Ngai ũbangagĩra ciana ici citũ o ũru akĩenda kũmoraga na kũmaiya. Rũcinĩ rũrũ rwega nĩ tũkwenda kũregana nake na wĩra wake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũkauga aya nĩ megũtũra,
aya nĩ mekũrathimwo, aya nĩ mekwĩgwatĩra iroto ciao iria ciothe manarota thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, na makĩria moguo Ngai nĩ megũtũũra matĩĩte kĩgongona gĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tũngĩhoya Ngai ũmaikaragie mahinda-inĩ mothe, na warĩa mangĩkorwo me kĩgongona gĩkĩ, na Mwathani Ngoma nĩ ahotete kũmagarũra na njĩra ĩmwe kana ĩngĩ, makagĩa na mawĩtĩkio matangĩkũgocithia, ona mũthamaki wa thayũ makaingĩra companies ingĩtũma maume wega-inĩ waku, ona angĩ makaingĩra ũnyui wa indo ingĩmathũkia, ona ingĩthararia cioneki ciao. Mwathani nĩ tũngĩhoya nĩ tondũ we nĩ waragia na maũndũ makagarũrũka, atĩ womarĩrie o mũndũ na rita rĩake. Na warĩa mangĩkorwo magereire njĩra nditũ, amwe maumĩte mĩciĩ na inegene, mĩciĩ ĩramaruma, mĩciĩ ĩtararũgama nao, mĩciĩ ĩtarahota kũmarĩria na ũhoreri, ndakũhoya mũthamaki wa thayũ, nĩ tondũ we wĩ Ngai, wĩke wega, ũmarĩrie na mũgambo waku ũrĩa ũcenjagia maũndũ na ũgeka wega. Na waciari arĩa mangĩkorwo manogetio nĩ ciana ici, nĩ tondũ rĩmwe mũthamaki wa thayũ yuthi nĩ nogagia aciari, na makaigua ta mangĩoya moko mauge nĩ matigana nao. Ndĩ kĩgongona gĩkĩ ngĩhoya mekĩre hinya mwerũ, mathiĩ na mbere kũmahoera, mathiĩ na mbere kũmarathima, mathiĩ na mbere kũmenda ũhũthũ-inĩ wao. Ngai, ndahoya thayũ waku wonekane. Akuoguo mũthamaki wa thayũ, ndahoera aciari arĩa mana maruma, arĩa mana marĩria ũru, ũgarũre ciugo ciao, ũrũgamie kĩrathimo gĩaku igũrũ ya yuthi itũ, mũthamaki wa thayũ. Rĩu mũthamaki wa thayũ, kũrĩ arĩa magĩte mawĩra, arĩa angĩ mũthamaki wa thayũ performance in life is wanting, ona arĩa angĩ mũthamaki wa thayũ nĩ marenda kwambĩrĩria mĩciĩ no nĩ mararigwo mekwambĩrĩria ha. Ndahoya mũthamaki wa thayũ ũthamake thĩinĩ wao, tuĩka wa kũmatongoria nĩ tondũ wĩ Ngai na ndũhana mũndũ. Twahoera na twaratha na tũnua twitũ atĩ ayuthi aitũ nĩ arathime, arĩa me gĩikaro gĩkĩ, ona arĩa rĩu na kũu nja, arĩa meitangĩte othe. Mwathani, twaria kĩrathimo kĩrĩa gĩtarehaga maithori, na makĩria moguo Ngai twaria thayũ, nĩ tondũ andũ ciana citũ irora nĩ kwaga ũmenyo na kwaga thayũ. Twaria thayũ, thayũ ũikaragie ngoro ciao na meciria mao thĩinĩ wa Kristo Jesũ, tondũ rĩrĩ nĩrĩo ihoya ritũ rĩa wĩtĩkio twahoya thĩinĩ-inĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa mũrũguo Jesũ Kristo tũrahoya na tũgacokia ngatho. Ayuthi aitũ mũrĩ arathime na nĩ tũmwendete. Nĩ ihinda rĩa presentation na tũkwanjia na junior poem.
Deaf choir na senior poem meharĩrie. PCEA Karatina Boys and Girls Brigade proudly presents a poem, Unshaken. When the world says bow and the pressure is loud, when standing for governance makes me stand out from the crowd, I will not fear, I will not shake, for my God is with me in every step I take. Even in fire, even in pain, I will stand strong and trust His name. In pain, I will stand strong and trust His name. When friends may laugh or skies and gray, Jesus walks beside me and lights up my way. He gives me courage to do what is right, to shine for His glory like a little light. I'm broken and bowed. I choose to stand because my life is in God's hands. I'm shaken in heart and shaken in soul because Jesus, my King, is always in control. Thank you. Deaf choir. Praise the Lord, church. Praise the Lord again. For deaf community, we have a song. It's just a small song. Yeah. God's love is so wonderful. God's love is so wonderful. God's love is so wonderful. So wonderful love. God's love is so wonderful. God's love is so wonderful. God's love is so wonderful. So wonderful love. Thank you. Tracy. Praise God.
Praise God, church. Praise God again. My name is Tracy Njoki, and I have a discount recorder presentation. Thank you. Teens dance. Put on the full armor of God. Stand strong against the evil one. Put on the full armor of God. The full armor of God. First things first, got the belt of truth. Ayo, ayo. Put on my boots, gotta tell the good news. Ayo, ayo. The armor of God and the shield of faith. Got my sword and my helmet, now it's time to pray. Ayo, ayo. I put on the full armor of God. Stand strong against the evil one. I put on the full armor of God. The full armor of God. First things first, you got the belt of truth. Ayo, ayo. Put on my boots, I gotta tell the good news. Ayo, ayo. The armor of God and the shield of faith. Ayo, ayo. Got my sword and my helmet, now it's time to pray. Ayo, ayo. Put on the full armor of God. Stand strong against the evil one. Put on the full armor of God. The full armor of God. Put on the full armor of God. Stand strong against the evil one. Put on the full armor of God. The full armor of God. Now in faith we can stand against every evil plan. Now it's time to be strong. He has won. Put on the full armor of God. Stand strong against the evil one. Put on the full armor of God. The full armor of God. Put on the full armor of God. Stand strong against the evil one. Put on the full armor of God. The full armor of God. All right, here we go. Church choir.
Ninyonete uria Ngai wekaga aria makwihokete nigura magegania na tha ciaku egio Ngai urotugira nigura magegania na tha ciaku egio Ngai urotugira ni murwaru ogiokoke egio Ngai urotugira mahindi makwa okimacokania egio Ngai urotugira amukira thatha ciakwa papa egio Ngai urotugira ninyonete uria Ngai wekaga aria othe makwihokete niguraha magegania na tha ciaku egio Ngai urotugira niguraha magegania na tha ciaku egio Ngai urotugira ndacokia ngatho nĩũndũ wa kũhe mũciĩ egio Ngai urotugira ndacokia ngatho nĩũndũ wa kũhe ciana egio Ngai urotugira agitagĩre no mamenyagĩrĩre egio Ngai urotugira ninyonete uria Ngai wekaga aria othe makwihokete niguraga magegania na tha ciaku egio Ngai urotugira niguraga magegania na tha ciaku egio Ngai urotugira ndohoti wa gũgũtungĩra egio Ngai urotugira ũkũinĩre rwĩmbo rwa ũgoci egio Ngai urotugira mũmonogoci irogũcokerera egio Ngai urotugira ninyonete uria Ngai wekaga aria othe makwihokete niguraha magegania na tha ciaku egio Ngai urotugira niguraha magegania na tha ciaku egio Ngai urotugira na nyũmba yakwa tũgũtũra egio Ngai urotugira tũkũgocaga tene ona tene egio Ngai urotugira kũrĩ mawega ona kũrĩ ũru egio Ngai urotugira ninyonete uria Ngai wekaga aria othe makwihokete niguraga magegania na tha ciaku egio Ngai urotugira niguraga magegania na tha ciaku egio Ngai urotugira ninyonete uria Ngai wekaga aria othe makwihokete niguraga magegania na tha ciaku egio Ngai urotugira mahũrĩre irũhĩ rwega. Tũgwĩte rĩu officers a brigade.
Magerio mokana barashio mwere oyo kedeithia gutiraga maitho makwa na iguru no ndirĩrũaga na mwĩrĩ na thakame no nĩ matharaita mena hinya wa Jehova gĩagai na hinya mwĩthĩ-inĩ wa Mwathani nĩgetha nguo cia mũcukani Gĩagai na hinya mwĩthĩ-inĩ wa Mwathani nĩgetha mwĩtĩkage nguo cia mũcukani wĩhumbe gakogothi nguo Mwathani na wĩyohe macho wĩtuĩke mũcibi warĩkia macio mothe kiugo nĩ kĩratwĩra kuĩrĩria Jehova ngoma nĩegũkũrĩra Gĩagai na hinya mwĩthĩ-inĩ wa Mwathani nĩgetha mwĩtiragie nguo cia mũcukani Gĩagai na hinya mwĩthĩ-inĩ wa Mwathani nĩgetha mwĩtiragie nguo cia mũcukani Tondũ ithuĩ tũrũaga no thamaki wa ngoma na hinya na maro marĩa marĩ rĩera-inĩ Koguo nĩ twĩohei indo ciothe cia mbara nĩguo mũthĩ wa ũru woka tũkahotana Gĩagai na hinya mwĩthĩ-inĩ wa Mwathani nĩgetha mwĩtiragie nguo cia mũcukani Gĩagai na hinya mwĩthĩ-inĩ wa Mwathani nĩgetha mwĩtiragie nguo cia mũcukani Ndaigana kwĩrumĩra akire ta kagondu gagĩthiĩ gũthĩnjwo Tondũ we nĩohire itharata rĩa wendo nginya gĩtoria magerio macaitani Gĩagai na hinya mwĩthĩ-inĩ wa Mwathani nĩgetha mwĩtiragie nguo cia mũcukani Gĩagai na hinya mwĩthĩ-inĩ wa Mwathani nĩgetha mwĩtiragie nguo cia mũcukani Arĩa twetagĩrĩra Jehova Ngai witũ atwĩrũhagia hinya kwambũka ta theri Ona mbara ciaingĩha na matũtihotagwo tondũ twĩhokete Jehova mũnene wa ita Gĩagai na hinya mwĩthĩ-inĩ wa Mwathani nĩgetha mwĩtiragie nguo cia mũcukani Gĩagai na hinya mwĩthĩ-inĩ wa Mwathani nĩgetha mwĩtiragie nguo cia mũcukani Hallelujah. Mwathani agocwo kanitha. Tũrũgamei twĩne nyĩmbo igĩrĩ ithatũ. Tũgoce Ngai. Hallelujah. Geithio ũcio ũngĩ high five mwenye nĩ hĩndĩ ya kũgoca. Hallelujah. Oh Ngai ũrĩ mwega, Ngai ũrĩ mwega. Oh Ngai ũrĩ mwega, Ngai ũrĩ mwega. Oh Ngai ũrĩ mwega, Baba nĩ mwega. Oh Ngai ũrĩ mwega, Baba nĩ mwega. Kwambararia tondũ ũrĩ mwega. Kwambararia tondũ ũrĩ mwega. Ngai ũrĩ mwega, Ngai ũrĩ mwega.
mwenda Ekiongo mwambararia niko mwenda Ekiongo mwambararia niko mwenda Ekiongo mwambararia niko mwenda Nimwendete mwathani na ngoro yakwa ikamwenda Ekiongo murugera niko mwenda Shai mwathani wa thĩ utumeteithia ethie mathĩna magĩtegũthira twambatĩ na mwĩrĩ wa roho Shai Gocai Ngai witũ Shai mwathani wa thĩ mathĩna magĩtegũthira twambatĩ na mwĩrĩ wa roho Shai Ngai witũ Shai mwathani wa thĩ mathĩna magĩtegũthira twambatĩ na mwĩrĩ wa roho cikarĩire itĩ-inĩ cia mbere cietereire tume mbara-inĩ twambate na mwĩrĩ wa Gocai Ngai witũ Gocai mwathani wa thĩ watheru mathĩna magĩtegũthira ithuĩ twambatĩ na mwĩrĩ wa roho Gocai Ngai witũ Gocai mwathani wa thĩ watheru mathĩna magĩtegũthira twambatĩ na mwĩrĩ wa roho Receive our praise, O Lord. Receive our praise, O Lord. Hallelujah. Praise and honor we give unto you. Receive our praise, O Lord. Nĩ ihinda rĩa kwanĩrĩra maũndũ ma kanitha by Elder Masharia. Wathani agocwo kanitha. Praise the Lord. Ngeithio oguo akorwo nĩ ũranyona, na Ngai akorwo nĩ akũrathimĩte na guoko. Mũrĩega thĩinĩ wa Mwathani. Na ndĩ mwega, ũcinĩ wega ndĩna Jesu na amenyereire na akahonokia ina thayũ na kĩrĩgĩrĩro. Kwenda kuoya kanya gaka nge wa mbere I feel presidential ndũgamĩte gatagatĩ wa bendera igĩrĩ haha. Ngona yihĩte mũno nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Mbere kũmũnyita ũgeni inyuothe thĩinĩ wa service ĩno ya kerĩ, nĩ ihinda rĩega Ngai atũhete nĩgetha tũkorwo tũrĩ nyũmba-inĩ yake na agatũmenyerera wega wiki ĩyo yathira. Na rora ũcio ũngĩ ũmũrie, nĩ ũmenyereirwo nĩ Jehova? Itũ ti hinya witũ ũtũkinyĩtie hau, no tha cia Ngai, na nĩkĩo tũrakena nĩ tondũ wa wĩhokeku wake. Ndĩmũnyite ũgeni inyuothe thĩinĩ wa service ĩno ya kerĩ, itherũ nĩ wĩkĩte wega nĩ gũka, na gũkĩra ũcio mwĩre nĩ wĩkĩte wega nĩ gũka. Asanti sana, kugo tũigue tũrĩ harĩa hagĩrĩire, tũgĩtungata na tũgĩtungatĩrwo, na makĩria na tũkĩigua ũrĩa Ngai akwenda tũigue mũthenya wa ũmũthĩ. Gatagatĩ gaitũ no tũkorwo twĩna ageni matũgeneire, no nyende kũmoria na gĩtĩo harĩa marĩ, wĩtĩkĩre kũrũgama nĩgetha tũkũnyite ũgeni na njĩra ya mwanya. Kama wewe ni mgeni siku ya leo, asanti, tuna mgeni umwe hau. Haya na ũcio ũngĩ othe tũmahũrĩre rũhĩ makĩgeithagio nĩ deacon. Mũtikambe gũikara thĩ ũtageithĩtio, na wamũkĩre token ĩyo ya gũkwĩra wĩ karibu sana PCA Karatina Church. Thengio nĩ gũka, na ũngĩkorwo ũrĩ gũkũ gũikara wĩtĩkĩre gũkaga na ũgaikarĩra gĩtĩ kĩu ũikarĩire, tũgatungata tũrĩ hamwe. No angĩkorwo mũkĩte kwa ihinda inini, ũcoke kũrĩa ũkoragwo, tũgũtũmana ngeithi cia wendo wa Mwathani
na murathimo muno. Karibuni sana tena sana sana. Asante. Wakiketi tuwapigie makofi tena. Thank you. Ni goda ko appreciate our Church of the Deaf. Thank you for coming. We appreciate you. Na nitukenire ona niguka na mugoka na presentation. Tumwendete eke onao tuma appreciate ni undu wa guka. Tuma appreciate agoguo. Asante sana. God bless you. Oho tunyite ageni aria matukaga kana matusheragira kuhitukira mtandao onao maigwe maria nyite ogeni kuri matwirораgira mari okuraihu US UK na tukagia na comments na Ngai amarathime ke tuma appreciate onao. Thank you. Uje witwa muthenya wa umuthi ni our parish minister, moderator of the Kirimara West Presbytery, Reverend Wilson Maina. Karibu sana. Thank you. Ugete kiroko tu ko expectaga uke ori robed no ugiukire uri officer. Let us appreciate our parish minister. God bless you so much. Nyodo aguka nigetha tugate hamwe umuthi irio Sunday ya Brigade. Group iri ratogoria muthenya wa umuthi ni Brigade na tidero onao ni marutite wira munene akuhariria muthenya uyu hamwe maki observe Sunday yao. Let us appreciate all of them. Officers, the children, may the Lord bless you. Next Sunday, tugatogorio ni Shalom District. Shalom, Deacon Masi, meharirie nigetha mugagitogoria hamwe na Elder District. Nyaraigua. Asante. District Fellowships ciana tao, muthenya wa Wednesday. Shalom magacemania Shalom Grounds, thaa 11. Neema magacemania kwa Mary Wangeshi, Karidodo Shopping Center, thaa 11. Macedonia District magacemania kwa Elder Elizabeth Moshe kuria thaithi. Members makorio macemania haria Mathai Supermarket nigetha matorane mari hamwe thaa 9:20. Nayo Baraka ni magathie kwa Ann Gathathu kuria Mwanda thaa 10:30 muthenya ucio wa Wednesday. Naguo muthenya wa Thursday Emmanuel makubangitwo magacemania kwa Rose Mwangi kuria gia Kairo, no ni tondu ni magite na msiba district yao muthenya ucio nirio magakorwo magitwara family yo mathiko kuria Kiambu County, kugo matigakorwo na mahoya ta uria tukwanireire. Friday district ya Ebeneza magacemania kwa Rosaline wa Maitha Mathaithi thaa 11 itigetie quarter. Utugi na magathie kwa Mr and Mrs Peter Njogona Kiaritha-ini thaa 10:30. Jerusalem magacemania go kanitha-ini 4:30 PM. Jordan na macemanie kwa Mr and Mrs Joseph Mwangi Green Valley Estate Gate 2. Members magacemania Mathai Supermarket for common transport thaa 10 cia hwaini. Peniel madie kwa Rose Njogu kuria kwa Baria Moya 4:45 PM. Shunem macemanie kwa Mr and Mrs John Kamau opposite Elephant Castle Hotel 4:45 PM. Tumaini magathie kana macemania AP Chapel thaa 11. Now Bethlehem magacemania Ibis 1 Hotel thaa 10:30. Kou no dia na mahoya nikio magacemania kou Ibis 1 na tugakihoya ati mahoya magagikara na marianire mario mutharabaini. Mchungaji magakorwo mukawa goguo iyo ni fellowship ya mwanya Bethlehem. God bless you. Mandira macio mangi ni ati lunch of fellowships ni gathi na mbere kuma rucio thaa 7 kinya thaa 8 cia miaraho o kanitha-ini na wi munyite ogeni. Cabro project no irathi na mbere o wega na nitukenete na tugacokia ngatho ni tondu wa kunyitirirwo ni members othe na njira imwe kana eri ingi kwirutira kwao. Thank you so much. Last Sunday ni twahotire kugania na kuoya 61,430 na Ngai amurathime muno ni undu wa gwika uguo. No turathi na mbere na kwamukira support at only 50 shillings per cabro. So iraociongi it's only ka 50. And the Lord will bless you. So thank you so much. Na details ugienda go pledge, ugienda kuheana kindu cire hau, and the Lord will bless you. We appreciate you. Nitukwenda ku appreciate ario the marahotire ku attend seminar ya ira ya music ministry
You did good, it was wonderful, and we thank the parish minister nĩ ũndũ wa kũharĩrĩria ũhoro ũcio, na commissioning nĩ gũkorwo ĩgĩkĩka in the next few minutes, and that is good. Church school makaririkania ciari othe that vocational Bible study no ĩgakorwo kuo kuma mweri 18 all the way to 20th August. O kanitha-inĩ charges nĩ ciringi 200 o mwana, no ũregister mwana kũhĩtũkĩra the church secretary o harĩa wabici-inĩ. Naguo mũthenya wa Sunday o ta ũrĩa tũkoretwo tũkĩanĩrĩra nĩrĩo tũgakorwo na family Sunday, mũthenya wa Thanksgiving as families, na nĩtũĩ andũ nĩ meharĩirie wega. Nĩtũgũkorwo na ihinda rĩa kũheo bahasha cia kũharĩria mũthenya wa Sunday hĩndĩ ya mũhothi nĩ ikũheanwo nĩgetha andũ makĩharĩria magoka mebangĩte wega mũthenya ũcio. Registration ya TE classes no ĩrathiĩ na mbere. You can see Elder Moses Kuria kana uthie hari church secretary getha register for any of the courses in that area TE. Ihinda rĩrĩ nĩ ngwenda ku invite PCMF getha ũrĩa ũraria okĩarie ndagĩka nini. Karibu sana Deacon. Au mũthĩ ndũrĩ na ihiga. Mwathani agocwo, ndarũgama haha rĩngĩ ndĩkĩte mũno nĩ ũndũ wa inyuĩ members cia Karatina. Njĩtagwo John Watĩrĩ, ngahonoka rũcinĩ rwega na ngenda Jesu. Ndaheo wĩra mũnini mũno wa kwanĩrĩra ũhoro wa kaburo, tondũ nĩyo project ya athuri marambire kuona marute. Project nĩ nyingĩ, no project nĩyo twambĩrĩirie yo. O haha tũkinyĩtie thaa ici, tũkinyĩtie kaburo haha o haha nja. Ĩyo nĩ yarĩ phase 1, hamba ya cito ciathirĩire, no kaburo yothe in total ĩrariko ya milioni 1.6 iria twaheirwo nĩ our contractor. No thaa ici nĩ tũhotete kũrĩha phase ya mbere ciringi 700,000 ma 22 na 684 out of 900,000 ma 52,750. Twakorwo twĩna gathirĩ mũnini mũno phase ya mbere wa ciringi 200,000 ma 30. No itanathiĩ mũno nĩ gũcokeria ofici ya LCC tondũ mũthĩ nginya our reverend arĩ kuo ngatho nĩguo tũhe that chance, na Ngai wa mũrathiĩ na mbere kũmwenda. Rĩu tũtigĩtie 200,000 macio ma 30, no tũracoka kũrĩ inyuĩ o rĩngĩ o kũmwĩhoya rĩngĩ mũndũ akaigua akĩnoga, tondũ nyũmba ĩno nĩ ya baba na no nginya tũmĩgemie, na twĩ nyũmba-inĩ ya baba no nginya tũrathimwo. Ngakĩmũhoya o rĩngĩ atĩ we wa pledge na ndũrutĩte, tondũ pledge itũ ĩrathoma 154 iria itarutĩtwo nĩ andũ, na harĩ mbeca nacio twereirwo nĩ one of aspirant ũrĩa arogama gĩtĩ kĩa MP wetagwo Mr. Soro, no itikinyĩte. No kaingĩ tũkahoya ona ithuĩ twĩ members a kanitha no tũhote gũtindĩka hau hangĩ hatigarĩte na tũhote kũrĩkia thirĩ ũrĩa twĩ naguo. Koguo ngamũhoya inyuĩ mwĩta shirika PCA, tondũ kanitha ũyũ nĩ wanyu, o hau ũrĩ geithio ya neighbor ũmwĩre wa mbere nĩ ngatho nyingĩ tondũ nĩ watũhotithirie Sunday. O ta ũguo registrar agweta mbeca iria ciarutirwo cash ciarĩ 68, no nĩ kũrĩ mbeca ingĩ ciaikirio nĩ andũ mũtandao-inĩ ciothe ikanda up to 188 iria ciarutirwo ciothe Sunday, no cash ĩrĩa yarutirwo nĩ ciringi 66. Icio ingĩ ciokire through andũ gũtũma. Ũmũthĩ tuma na kamũkũnji mũndekere hanini athuri mahĩtũkia twauganĩire ngari nĩ 3,000, no ũngĩigua we wĩ mũhinyĩrĩri hanini no ũhote kũruta 3,000, no ũhote kũruta 2,000 nĩ open, nĩ athuri matuo ũguo. Na wa ladies no tũramũthaitha na inyuĩ mũtũnyitĩrĩre ũndũ wothe ũra involve mũndũ wothe, nginya wa elders, nginya wa parish minister. Wa mbere parish minister ũndekere tondũ nĩwe moderator witũ, harĩa hanyu ti hega, koguo no tũhoere kĩndũ kũrĩ presbytery please, with humble request please, nĩguo tũhote kũrĩkia hatigarĩte. Ithe ti wega ashirika, na ithe Ngai ndamwendete mũno, ona inyuĩ mũtigĩtĩkĩre kwenda wĩra wake. O mũndũ wothe igua rĩ committed, ona okorwo no autire ngiri ciaku 10 ũkorwo tuongerere 2, na athuri acio mwathurire ndi ũmwe wao, nĩ tũgũkorwo twĩna ũigĩrĩrĩki na ũtheri mbeca-inĩ cianyu.
Ngai wa moyo aramurathima na mwike wega. Asante sana, tumu appreciate. Akirikia no ngwenda kuria athuri othe twarikia service tucemanie na hau kamukunji tuthiaga getha twaranirie maundu meri matatu o uhoro wa guthii na mbere ta men. Brigade now. Mwathani agocwo kanitha, Mwathani agocwo ringi, ritwa ni muthoni wa njugi, the muhonoku, the joy of the Lord is my strength, and I want to remain unshaken, just like our theme ya Boys and Girls Brigade 2026, iratwira from Ephesians 6:13, standing unshaken. Itanathoma report ya Brigade ne goria na geteo jitekerio demumenyithanie na ofisi ya Brigade twajetio ni chaplain. Thank you. Damuraga is our patron. Tumahurere ruhe. Margaret Warenga is our chairperson. Tumahurere ruhe. Na nie nogi haha ni secretary. Jennifer Nyakorouma niwe treasurer wa Brigade. Nancy Maina onake nioima niwe vice secretary, na Nancy Mwangi niwe vice chair. Tumahurire ruhe. Toreta familia Brigade ni turenda gucokia ngatho number 1 kuri Ngai ni undu wa wihokeku wake mwaka-ini ucio wothe wa 2025-2026. Tugacokeria ngatho utongoria wa kanitha, members a kanitha, na muno aciari aria marekagiriria ciana ciao nigetha magoka tukamahariria either guthoma badge work kana toguo twakorwo na presentations throughout the week. Na ne encouragement yanyu tumite tukorwo tugikura na tugakinya hau tukinyite. Na rio mothe turenda gucokeria ngatho andu aria othe matunyitireire tageni ni undu wa gwitikira kuona invitation itu moke manyitirire ciana cia Brigade. Naguo mwaka wa 2025-2026 ni utugi wa Ngai ni tuhotete gwika maundu maya. Wa mbere ni tuhotete kuriha cess, tukagota kugura uniform, na umuthi no twikire wira ni turungamaga haha miaka mingi tukauga ni turenda kuongerera uniform, but umuthi nginya ni uria ciana cieka parade ona hindi iria makurungamite haha kirikaniro gikiingira ona inyue ndireciria ni mwana ciana icio ciuma smart niguo tuhurire iruhi. Torio hau in absentia ni tukwenda gucokeria mundu supportete Brigade in terms of uniform, etagwo Rose Weru kana the proprietor of mini clothing. Rere igwire last year turenda gutuma nguo cia ciana nia tuheire rolls igiri cia material. Aya umuthi kiumia kia Brigade kina difference, na tafadhali ndukainuke, bado hatujafanya kalapati, hatujafanya the ceremony of our flags na egwekwo tukiumia Bible, or just before we take the Bible back to the vestry nigugukorwo na something we call the kalapati nigetha tuhote gukorwo tugithaka the anthems, the East African anthem, national anthem and the Brigade anthem. And we will also be playing the To God Be the Glory on behalf of, because of the flag ya kanitha. Badge work netwekire na ciana na gugikorwo na badge award ceremony o guku kanitha-ini, na ciana ni ciathomithirio different badges. Mwaka ucio urathira bado nituhotete gukorwo tugitwara some officers basic training, na no tugukorwo tugikogwo next week. Niturare na Brigade Fund Day, na ware muthenya twa fellowship ile tugika drills, ciana ikionania talents ciao, na hau tukinyitithanio na wendo muingi muno.
because of the activities. Tutiagete gukorwa na challenges na no turacokeria Ngai ngatho because somehow nituhotete gukorwo rise above the challenges. So one of the challenges ni ati our band, we really want to expand it. Na reu haha nogie niturenda kuhingura band, but please note, band belongs to Brigade. No nitura welcome members of the congregation. Ungikorwo wena retana kana wena ni retana ria guthaka band, any of the instruments. By the way, tutirutaga ciothe na no turenda kuongerera ingi. Some of them ne cithukite koguo no irenda repair, na tura hope ne mugo tuteithia nigetha tuhote ku repair the brass band na tumehingurire. Koguo muthenya uria mukaigwa kwanirirwa the band is open, please join us for training nigetha tukahota guthie kana tukahota guthaka bandi tukigocithia Ngai. Our projection mwaka uyu target itu ni 400,000 na mbeca ici ni igutuhotithia ku reassess twike basic training na badge work. Tondu turahotire guthondeka uniform ya Brigade. Now our next uniform ni turenda guthondeka brass band uniform na program yayo. Aciari ni turenda kumuria na gitio kwi ciana ciekire NCO course 1 na ni tugakorwo tukimatwara Kiaruhiu next week for NCO 2 na no tugukorwo tukioya ciana ingi nigetha nacio ithie NCO 1. Koguo ungeigwa twakuhurira thimu kana mwana waku okakuria, tafadhali mwitikirie thiko icio igiri athie athome na ni agacoka kuri we ari a little enlightened. Nario retana rito kana our appeal, allow me to read this one in English. As we go into the new year with the theme Standing Unshaken, we humbly request your continued prayers and support. Together, let us raise a generation that is disciplined, rooted in Christ, and ready to serve. The Bible tells us in Proverbs 22:6, train a child in the way he should go, and when he is old, he will not depart from it. Aciari, mukihariria gutu support. Ngai amwararamerie mihaka, Ngai amurathime na mwike wega. God bless you. Tuma appreciate akirikia. Ntukaenda na Brigade mwaka mwega ina irathimo cia Ngai mahote gukinyaniria matanya mao. Ngirikia nitunarianirira ria gikuo na kumumenyithia kuhuruka kwa Mr. David Ng'ang'a Kimemia. Mr. David ni ithe wa Mr. and Mrs. Joseph Karanja kana uria uikaine ta Kajara kuma Emmanuel District. Muthenya wa mathiko ugakorwo muri muthenya wa kana mweri 13 oyo August kuria Gathugu Village, Githunguri Constituency, Kiambu County. Mahoya makambiriria muthenya wa rucio kuria Ibis One Hotel thaa 1:30. Tukahoya family iyo egie na thayu na kumiri ni Ngai ihinda-ini riri iritu. Au niho tugukinyia niria momuthi. Ngai amurathime na mwike wega kamwenderia ihinda riega na wiki njega. Ciana icio irauma nja cioke cikare guku miena-ini, msikae nje, mrudi kwa kanisa, mkae huku sides. Thank you. Mwathani agocwo. Ndi mwega, ndi muhonoku, Jesu ni mwathani na ngamukenera. Ngwenda gwika maundu meri na ihenya. Ni kuri na undu tukoretwo tugika ta parish ni tondu wa music ministry, tondu ni twaikarire the ta kiama gia accession thiini wa parish na tukirana ni tukwenda kugia na kindu gitagwo wigiririki thiini wa andu aria marirutaga utungata wa uini kanitha-ini. Na kwoguo in all our 5 congregations tukirana nigetha mundu akorwo ni egwitikirio, tutikire abithie ni egwitikirio ni session gukorwo akiparticipate thiini wa uini, agakorwo atumitwo ni district yake
nĩ mũndũ tũramenya na nĩ mũndũ tũramenya arĩithagĩrio ha na angĩrĩithĩkĩra ha. So tukirana andũ acio nĩ marĩthiaga, mũndũ akeyandĩkithia thĩinĩ wa district yake, tugacoka tukagĩa na mũthenya wa gũthoma na kwĩruta maũndũ marĩa megiĩ kanitha, maũndũ marĩa megiĩ ũini, na tugacoka tukamarehe haha mbere ya kanitha, tukamahoera nigetha maingĩre wega thĩinĩ wa ũtungata ũcio. Nĩ harĩ ũndũ ndĩrenda gũ-clarify kũrĩ kanitha wa PCA Karatina, atĩ tiga hihi ũkorirwo wĩrĩtwo nĩ kĩama gĩa kanitha wambe ũrũgame ũini, gũtirĩ mũndũ mũingate kanitha ũyũ kũina. Nĩtwaiguithanĩria hau? Gũtirĩ mũndũ mũgirie gwĩka atĩa? Kũina. Ũndũ ũrĩa tugĩte na tukauga na kinyi nĩ atĩ mũndũ wothe no kinya akorwo aumĩte thĩinĩ wa district fulani nigetha ahote kũrĩithio, ona ithuĩ tũmenye aratũrĩithia atĩa. So that is what we have said. Na koguo everybody should feel welcome to minister in this church as long as you are coming from a district. If you have any challenges with that, you can always approach me, you can approach the chair, you can approach the elders, and we can have a conversation. Otherwise, nĩngwenda gwĩta andũ arĩa tũrathomire nigetha moke tũgĩe na ihinda rĩa kũmũhoera. So karibuni in the choir. Na bado praise team. Nikujita ujite mwathi ukajira dige mothe mathe de kuere modarafa wakwa umedudha na ndogo na moyo negotoria nejoe negotoria otaoria Jesu watoririe gagerera makinya nemaku negotoria nejoe negotoria. I'll also request our instrumentalists to join us. You are part of the music ministry. Arata itu, andũ aya me haha mbere itu nĩo arĩa maiguire rĩtana rĩa Ngai na makĩneana kũrĩ kanitha na magĩtĩkĩrwo nĩ athuri a kanitha nigetha matuĩke a gũtungata thĩinĩ wa ikundi cia ũini, mongererwo harĩ arĩa marutaga ũtungata ũcio. Nĩ metĩkĩrĩte gwĩtĩrwo ũtungata ũyũ na makehoka ũteithio wa Ngai. Matanehĩta, rekei ndĩmũthomere kiugo kĩa Ngai igũrũ rĩa wĩra wa ũini. Akĩmera, inyuĩ andũ othe a thĩ, inĩrai Mwathani, menyithagiai o mũthenya ũrĩa atũhonoketie. Ganĩrai ndũrĩrĩ ũhoro wa riri wake, ĩrai andũ othe ũhoro wa ciĩko ciake cia magegania, nĩgũkorwo Mwathani nĩ mũnene na nĩ wa kũgocwo mũno na nĩ wa gũtĩĩo gũkĩra ngai ciothe. Ngai ciothe cia ndũrĩrĩ nĩ mĩhiano mĩtheri, no Mwathani nĩwe wombire igũrũ. Athiũrũrũkĩirio nĩ ũnene na riri, nayo hekarũ yake ĩkaiyũrwo nĩ hinya na gĩkeno. Gocai Mwathani inyuĩ andũ a thĩ, kumiai riri ona hinya wake. Gocai rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩrĩa rĩrĩ riri, ũkai hekarũ-inĩ yake mũrĩ na kĩheo. Thathaiai Mwathani mwĩhumbĩte nguo cia ũthingu, inainai mwĩ mbere ya Ngai inyuĩ andũ othe a thĩ. Thiĩi mũkere andũ magegania ma Ngai, na thĩ othe yothe ĩrũme ũndũ ĩtangĩenyenyeka. Igũrũ ta nĩrĩkene, thĩ nayo nĩ canjamũke. Ĩrai ndũrĩrĩ ciothe atĩ Mwathani nĩ mũthamaki. Na ithuĩ o ta ũguo nĩtũkwenda kũmũneana kũrĩ Ngai nigetha mũtongoragie kanitha wothe harĩ kũinĩra Ngai ona kũmũthathaiyagia,
na nigetha andu mathathaie Ngai mamutungatire, na nigetha riri wake wonagwo thiini wa kanitha uyu, ona ritwa riake rimenyeke ona kuri andu aingi. Arata akwa, mutanetikirio kuruta wira uyu wa woini kanitha-ini uyu, ni ngumuria munjokerie mbere ya Ngai na mbere ya kanitha wake atiri, inyuiri kana weri ni ukuga nama ati ni uri ikaraga ta mukristiano mwega, na ni uri athikagira ciama cia kanitha wira-ini uyu wa woini, niguo wonekage wi mwihokeku kwi Ngai na kuri andu aria othe muritongoragia. Weri ni ukuga nama wi mbere ya Ngai na mbere ya andu aria mari haha ati we ni ugutuika mwihokeku wira-ini uyu wa Mwathani. Nake Ngai watha aromurathima na mutherie maroho manyu kuna kuna, nigetha muonekage mwina kio kinene gia kwihaririria wega na kwiharagiria wega kuina nyimbo iria ingirehera Ngai ugoci, ona itume andu othe matonywo ni uhoro wa Mwathani witu Jesu Kristo, ona ithuĩ tutonyio ngwatanĩro-inĩ ĩrĩa theru ya andũ a kanitha ũcio wake, ningĩ tuonekage tũrĩ ehokeku matukũ-inĩ maitũ mothe. Mwathani Ngai nĩ mũtana na nĩ aheaga andũ ake ũũgĩ. Hoyagai muonage ũũgĩ wa kũmenya ũrĩa mũngĩinĩra Ngai wega. Mwathani Ngai nĩwe mũthamaki na nĩwe mũtwe wa kanitha. Hoyagai Ngai amũheage ngoro cia kwĩnyihia na kũhehenjeka rĩrĩa rĩothe mũkũrũgama mbere yake. Mũtikanatonywo nĩ mwĩtĩo kana mwĩonanio, mũtikanatonywo nĩ ũgũta kana ũhoro wa kũremererwo. Geragiai hĩndĩ ciothe kwĩneana kũrĩ Ngai, ona mũngĩaga kũgocwo kana kuonekaga. Kenagirai wĩini ũrĩa Ngai amũhete. Ningĩ ndamũthaitha atĩrĩrĩ, rutagai wĩra ũyũ mwega wa wĩini, tondũ Ngai witũ nĩ akamũhe tanji ĩrĩa ĩtakabutha rĩrĩa akaguũranĩrio. Na inyuĩ andũ a kanitha ngũmũringĩrĩria, mũndũ angĩigua rĩtana nĩetĩke ona ihenya. Mũndũ angĩona ũngĩ ena rĩtana nĩ amũnyitĩrĩre. Na ithuothe nĩ twĩtĩtwo hamwe kũrutagĩra Ngai mĩgambo itũ na ciugo citũ cihana ta igongona, o rĩrĩa rĩngĩrutĩrwo Ngai rĩrĩ itheru na rĩa gwĩtĩkĩrĩka. Rekei tũhoe. Ngai mwega na mũtugi, nĩ tũkũhoya ũheage ndungata ici ciaku ũũgĩ mũiganu, mongagĩrĩre kĩo kĩa wĩra waku, maihũrie na wendani ngoro-inĩ ciao, tũma marutage wĩra ũyũ magwatanĩte na Kristo, magĩkũhoyaga ũteithio wa Roho waku mũtheru. Na hĩndĩ ĩrĩa marĩrũgamaga mbere ya kanitha ũyũ kũruta iheo ciao cia wĩini, andũ aku Mwathani reke marathimĩkage ngoro-inĩ ciao. Ona ningĩ iheo ici igatuĩka atĩ citionagwo na maitho, no nĩ ciguagwo ngoro-inĩ cia andũ na ikarehe ũgoci kũrĩ rĩtwa rĩaku. Ningĩ Mwathani twagũthaitha atĩrĩ, aya marutaga wĩra ũyũ mwega-rĩ, merũhĩrie ũhonokio wao na wĩheani wao harĩ Mwathani wao Jesu Kristo, no mongerere kĩo na wendani makĩruta wĩra ũyũ waku, nigetha kanitha waku ũkũgocage. Twahoya maũndũ macio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo, nake arogocagwo hamwe nawe Ithe witũ na Roho Mũtheru rĩu mahinda maya ningĩ tene na tene. Rĩu thiĩi mũkainĩre Ngai wanyu, nigetha hĩndĩ ciothe mũmũgocithagie. Ĩkĩragai kĩo harĩ wĩra wanyu, mwĩheanage mũtegũconoka, mũinagĩrei nigetha we wiki agocagwo, naguo kanitha wake ũmũinagĩre na ngoro ĩmwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Mũriũ na Roho Mũtheru. Endeni mkaimbe sasa. Tuwapigie makofi. No tuthiĩte wega. Ũndũ ũcio ũngĩ ngwenda gwĩka nĩ kũheana certificates cia andũ arĩa mathomire last year gũkũ gwitũ Kĩrĩmara West Presbytery kuma parish ĩno ya Karatina, marĩa company ya Karatina, na kwoguo kwĩna andũ metagwo non-commissioned officers, NCOs, na ndiramenya ciana ciakwa itwarirwo kũ. Where are the children? They are still here. Oh, aye. Eko Cynthia Wangui. Cynthia Wangui wa Ruguru. Si umeniambia ako hapa?
Mimi najua watoto wangu. Hope Modhoni. Nitaomba Elda Kasheru. Kana meko heone officers. Yoka Elda Kasheru he nireno. Moko heone andu aria matari officers nigetha meriririe. Nireo. Vivian Kagore Mwangi. Angalia kamera pale. Rudi. Eldelea. Boroga mehau Kagore. Aria matari ya Brigade nigetha meriririe na kwina basic iroka next week. Ino nio. Mutikigarure certificate mwena uria yoneke. Nicholas Karaoke, another NCO. Stephen Maina Modhoni. No, not the mother. We are calling the child. She's an NCO. Yes, you cannot be an officer on behalf of your child. Davis Ngatia Karimi. Ati? Hao wote walikuwa huku. Wawili at least watatu. Kama inokire. Ndikoragi. Haya, nitogethiĩ rĩu kuri officers. Aya nini ngomahe koguo. Elda inakuja utuitie hawa. Edith Kimandegwa. Uniform iko ndani ama iko wapi? Oh. Elizabeth Gemamoche. Paulo Victor Kamwenji. Tuwapigie makofi. Na no turauga ati ungikorwo wina ritana ria gutungata thiini wa Boys and Girls Brigade, it is open. It is open. Kanitha uyu ndukoragwo ati na mundu special kuruta wira uyu kana uri ungi, ni ithuothe uguo turi tukite kwa Mwathani. Kungikorwo wina ritana ria gutungata in any of the ministries, please feel free to join. Kwina basic course irambiriria Thursday. We encourage those who would want to attend. Shiana shito to encourage matuike na uncommissioned officers for the glory of God. Tuendelee na ibada. Ni ahorirwo ruhi. Riu ni ihinda ria guthomerwo maandiko. Maandiko ma mbere tuguthomerwo kuma Danieli 3:16-28 by Job Githinji. Na ithoma rĩa kerĩ tũgũthomerwo Efeso 6:10-20 by Olive Nyawera. Mwathani agocwo kanitha. Mwathani agocwo rĩngĩ. Kwa marĩtwa njĩtagwo Job Githinji wa Mwaũra, na nĩ ngũmũthomera ithoma rĩa mbere rĩ kuma Danieli 3 twambĩrĩrie 16 nginya 29. Daniel 3:16-28. Nao Shadrach na Meshach na Abednego magĩcokeria mũthamaki makĩmwĩra ũũ: atĩrĩ we Nebukadineza,
tutibataire nĩ gũgũcokeria ũhoro ũyũ atĩrĩrĩ, Ngai witũ owe ũrĩa tũtungatagĩra ahota gũtũhonokia atũrute icua-inĩ rĩu rĩaku rĩa mwaki ũcio wakanĩte mũno, nake nĩegũtũhonokia moko-inĩ maku, we mũthamaki witũ. No rĩrĩ, ona kũngĩkorwo ti ũguo-rĩ, kĩmenye we mũthamaki witũ atĩ tũtirĩ hingo tũngĩgĩtungatĩra ngai ciaku, ona kana tũhoe mũhianano ũcio ũhandithĩtie wa thahabu. Hĩndĩ ĩyo Nebukadinezaru akĩgwatwo nĩ mang'ũrĩka, agĩthita gĩthithi nĩ ũndũ wa Shadraka, Meshach na Abednego. Agĩathana akiuga atĩ icua rĩu rĩongererwo ngũ, nĩguo mwaki wakane ta maita 7 gũkĩra ũrĩa ũhuthire gwakana. Ningĩ agĩcoka agĩathana andũ amwe a ita ciake arĩa marĩ njamba, akĩmera manyite Shadrach, Meshach na Abednego, mamohe macoke mamaikie icua-inĩ rĩu rĩa mwaki ũcio wakanĩte mũno. Nao andũ acio makĩohwo o ũguo matariĩ, mehumbĩte maburana mao na makanjũ mao na iremba ciao, ona nguo ciao iria ingĩ, magĩgĩikio o kũu icua-inĩ thĩinĩ rĩa mwaki ũcio wakanĩte mũno. Na rĩrĩ, tondũ watho ũcio wa mũthamaki warĩ wambũkĩrĩra, naguo mwaki wa icua rĩu ũgĩkorwo wakanĩte mũno makĩria-rĩ, nĩnĩmbĩ cia mwaki ũcio ikĩũraga andũ acio manyitĩte Shadrach, Meshach na Abednego. Nao andũ acio atatũ, Shadrach na Meshach na Abednego, magĩikio kũu icua-inĩ rĩu rĩa mwaki ũcio wakanĩte mũno marĩ ohe. Hĩndĩ ĩyo Nebukadinezaru ũcio mũthamaki akĩgwatwo nĩ kĩmako, agĩũkĩra na ihenya, akĩarĩria athuri arĩa mamũheaga kĩrĩra, akĩmoria atĩrĩ, githĩ ti andũ atatũ tũikirie mwaki-inĩ marĩ ohe? Nao magĩcokia makĩĩra mũthamaki atĩrĩ, ĩĩ nĩguo mũthamaki. Nake agĩcokia akiuga ũũ, ta rorei, nĩ andũ ana ndĩrona, nao ti ohe. Ningĩ nĩ gũcanga maracanga o kũu mwaki-inĩ thĩinĩ, na matirĩ ũru marekwo nĩguo. Naguo mũheanĩri wa ũcio wa kana nĩ ta mũrũ wa Ngai. Nake Nebukadinezaru agĩgĩkuhĩrĩria mũromo-inĩ wa icua rĩu rĩa mwaki ũcio wakanĩte mũno, agĩĩtana akiuga atĩrĩ, nĩ inyuĩ Shadrach na Meshach na Abednego, o inyuĩ mũtungatagĩra Ngai ũrĩa wa igũrũ mũno, umĩrai mũũke haha. Nao Shadrach, Meshach na Abednego magĩkiumĩra mwaki-inĩ ũcio. Nao anene na anyabara na abarũthi na aheani kĩrĩra a mũthamaki, o arĩa monganĩte hamwe hau, magĩgĩkoreria andũ acio, makĩona atĩ mwaki nĩ ũremetwo nĩ gwĩka mĩĩrĩ yao ũndũ, ona kana gũcina rũcuĩrĩ, ona kana rũmwe rwa mĩtwe yao. Ningĩ nguo ciao itiregethũkĩte, ona kana makanunga mwaki. Nake Nebukadinezaru akĩanĩrĩra akiuga atĩrĩ, Ngai wa Shadrach na Meshach na Abednego arogathwo, owe ũrĩa ũtũmire mũraika wake ahonokie ndungata ciake iria imwĩhokete, tondũ nĩ iregire watho wa mũthamaki.
cieheana mĩĩrĩ yacio nĩgetha itikae gũtungatĩra ngai ingĩ ona kana gũcinamĩrĩra icihoe tiga o ngai wacio cio nyene. Ngai arathime ciugo ciake theru. Mwathani agocwo rĩngĩ. Njĩtagwo Olive Nyawĩra na nĩ ngwenda kũmũthomera ibuku ithoma rĩa kerĩ kuma Aefeso 6 kamũhari ka 10 nginyagia 20 na nĩ ngũmũthomera. Ũhoro wa kũrigĩrĩria nĩ atĩrĩ, gĩagai na hinya thĩinĩ wa Mwathani, mũkĩhotithagio na ũhoti wake. Wĩohei indo ciothe cia Ngai cia ita nĩgetha mũhote gwĩtiria mawara ma mũcukani. Nĩ ũndũ kũgĩana gwitũ tigwa kũgiana na arĩa mena mwĩrĩ na thakame, no nĩ gwa kũgiana na mũthamaki ona mahinya ona arĩa mathanaga thĩ ĩno ĩna nduma, ona mbũtũ cia maroho moru me kũrĩa igũrũ. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, oyai indo cia Ngai cia ita nĩgetha mũkahota gwĩtira mũthenya ũrĩa gũkarura. Na mwarĩkia gwĩka maũndũ macio mothe no mwĩhande. Nĩ ũndũ ũcio kĩhandei mwĩhotorete ũhoro wa ma na mwĩhete gako ga kũgitĩra gĩthũri kĩrĩa gĩa ũthingu, ona mwĩkĩrĩte magũrũ manyu ũhoro wa kwĩharĩrĩria ũhoro ũrĩa mwega nĩ thayũ. Ningĩ gũkĩra icio ciothe rĩ, muoye ngo ya wĩtĩkio ĩrĩa mũrĩhotaga kũhoria nayo mĩguĩ ĩrĩa ĩ mwaki ya ũrĩa mũũru. Na ningĩ ikarai gĩtukũ kĩrĩa kĩa ũhonokio, na mwĩohe rũhiũ rũrĩa rũa. Roho naruo nĩruo ũhoro wa Ngai. Ona kũhoya mũhoyage mũno mũgĩthathanagĩrĩra hingo ciothe mũrĩ na roho na mũgĩkaga ũguo rĩ, mũikarage mwĩhũgĩte na kĩyo kĩnene
Mũgĩthathanagĩrĩra andũ arĩa amwĩyore othe, ona niĩ mwene rĩ mũthathaiagĩrĩre nĩgetha heo ũhoro wa kwaria o hĩndĩ ĩrĩa ngũtumũra kanua, heanage nyũmĩrĩrie maũndũ marĩa mahitho ma ũhoro ũrĩa mwega. Naguo nĩguo ndĩmwarĩrĩrie waguo. Njohetwo na mũnyororo. Hoyagĩrai nĩgetha ndĩũheanage nyũmĩrĩrie o ta ũrĩa ingĩagĩrĩrwo nĩ kũheana. Injili iendelee. Rĩu nĩ ihinda rĩa gwĩta mũhunjia witũ na rwĩmbo namba 225 iria njerũ na 177 iria ngũrũ. Mũhunjia witũ nĩ Reverend Wilson Maina. Kanisa tusimame. Gũtũra ngocaga mwathani wakwa, ciĩranĩro ciake nĩacihingagia. We nĩwe wa kũgocwo igũrũ, ciĩranĩro ciake nĩ cia ma. Egũtũra ndũire njetereire ciĩranĩro ciake, ndũire njetereire ciĩranĩro ciake. Ciĩranĩro ciake itaga orĩ, ona mathĩna maingĩ mangĩgora, ndĩna kiugo kĩa Ngai no ngahota. Ciĩranĩro ciake nĩ cia ma. Egũtũra ndũire njetereire ciĩranĩro ciake, ndũire njetereire ciĩranĩro ciake. Ciĩranĩro cia Jesũ nĩcio cia ma, cia wendani mũnene na ũhonokio. Mũtharaba wake nĩguo tũmaga tuge gĩkuũ gĩa Bethani. Egũtũra ndũire njetereire ciĩranĩro ciake, ndũire njetereire ciĩranĩro ciake. Ndatũra na ciĩranĩro ndikagwa, tũrethikagĩrĩria Roho wa Ngai. Taurũke mũhonokia wakwa, ciĩranĩro ciake nĩ cia ma. Egũtũra ndũire njetereire ciĩranĩro ciake, ndũire njetereire ciĩranĩro ciake. Tũteithie Mwathani gũtũra ciĩranĩro-inĩ ciaku nĩgetha tũtikanagwe. Maũndũ ma gũtũgũithia nĩ maingĩ, no ta ũrĩa kiugo gĩaku kĩratũringĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrũgama wega tũtekwenyenyeka nĩgetha tũtikagwe. Kiugo gĩaku kĩrwarĩria ũmwe witũ, kiugo gĩaku kĩrotwarĩria ithuothe ta gĩkundi gĩa kanitha ona arĩa othe maraigua ndũmĩrĩri ĩno yaku. Ningĩ Mwathani, kiugo gĩkĩ gĩaku
reke ndĩkĩarie na wĩhokeku wothe kũringana na wendi waku, nĩ ũndũ wa Jesu mwathani na mũhonokia witũ. Tuikare thĩ, standing unshaken, kũrũgama tũtekwenyenyeka, nĩkĩo kiugo kĩrĩa tũhetwo kũhĩtũkĩra Children Ministry Department ya Boys and Girls Brigade, kanitha witũ wothe wa Presbyterian, na nĩ tũrehoka atĩ Ngai nĩ egũtũteithia kũrũgama tũtekwenyenyeka. Ũhoro wa ma nĩ atĩ nĩ maũndũ maingĩ matwenyenyagia, nĩ maũndũ maingĩ matũmaga tũigue tũkĩenyenya mũtũrĩre-inĩ, ona hatarĩ maũndũ ma kanitha, hatarĩ maũndũ ma ũhonokio, nĩ maũndũ maingĩ matũmaga tũigue tũkĩenyenyeka. Rĩmwe nĩ mathĩna marĩa tũragerera o mũndũ rita rĩake, rĩmwe nĩ mathĩna marĩa tũgeragĩra bũrũri-inĩ kũrĩa tũikaraga ona kana mĩciĩ-inĩ, ona rĩrĩa kũrĩa tũikaraga kũngĩenyenya ona ithuĩ no twenyenyaga. Hĩndĩ ĩrĩa bũrũri wakorwo wĩna thĩna ona ithuĩ no tũthĩnaga, hĩndĩ ĩrĩa itũũra rĩakorwo rĩna thĩna ona ithuĩ no tũthĩnaga. Na makĩria rũciaro rũrũ tũrĩ rwĩna maũndũ maingĩ ma gũtũma twenyenyio ithuĩ arĩa tũmenyanĩte na Kristo, ithuĩ arĩa tũraringĩrĩrio tũrũgame wega thĩinĩ wa wĩtĩkio. Twĩna maũndũ maingĩ marĩa matũthiũrũrũkĩirie. Ona we hau ũrĩ, rĩmwe mũndũ nĩ aiguaga atekũgwa, ũkaigua ta ũnogire. Rũgendo rwa ũhonokio, rũgendo rwa ũtungata, rũgendo rwa mũtũrĩre, ũkaigua to kwenyenyio, ũkaigua tarĩ gũkũũrwo ũrakũũrwo, ũkaigua to munyĩtwo, na to kũgwa ũkaigua to ngĩkua. Rĩmwe mũtũrĩre nĩguo ũkoragwo hana. Paulo akĩandĩka marũa maya andĩkĩire kanitha wa Efeso. Kanitha wa Efeso warĩ itũũra rĩu rĩetagwo Efeso, na rĩarĩ itũũra rĩa taũni kana city. Itũũra rĩu rĩakoretwo rĩgĩathwo nĩ Aroma. Itũũra rĩu nĩ rĩarĩ na mawaganu maingĩ marĩa maumanaga na ũhoi wa ngai iria itarĩ ciama, kũhoya kwa mĩhianano. Nĩ kwarĩ na hekaru ciarĩ dedicated kana ciathondeketwo nĩ ũndũ wa ũhoi wa ngai icio, na ũgakoragwo no maramari mũingĩ mũno ũrathiĩ na mbere thĩinĩ wa hekaru ta icio. Na koguo akandĩkĩra akristiano acio marĩ kũu Efeso, na ndĩreciria ona ithuĩ tũtũũraga matũũra-inĩ ta mau, kũndũ kwĩna ngai nyingĩ irahoywo. Ona akorwo ithuĩ tũticũhagia mĩicũhio kana tũgaka hekaru tũgacidedicatĩra ngai ingĩ, no kũrĩ na maũndũ maingĩ marĩa maragocwo na makahoywo rũciaro-inĩ rũrũ tũrĩ. Na ngai ĩmwe ĩtagwo mwĩendo, me, myself and I. Twĩ thĩinĩ wa rũciaro rũrĩa rwĩgocaga mũno, rũciaro rũrĩa rwĩendete mũno, atĩ tũthimaga maũndũ mothe na nĩ ndakena, nĩ ndaigua wega. Na nĩkĩo wĩiguaga andũ aingĩ a rũciaro rwitũ makiuga ndananjĩka wega, ndinakena. It's all about us. Twĩ thĩinĩ wa rũciaro rũngĩ rũrĩ na ngai ĩngĩ ĩtagwo consumerism, gũtũmĩra, spending, kũrĩa, gwĩka, hĩndĩ ciothe no gwĩka, kũruta, gũtũmĩra, kwenda maũndũ manene, gũteng'erania na ũtonga, gũteng'erania na marĩtwa manene, no wĩna kĩndũ kĩega gũkĩra ũrĩa ũngĩ. That age ĩna competition nyingĩ. No tũraikara thĩinĩ wa rũciaro rũrĩ na kwaga ngai, ungodliness. Rũciaro rwitũ nĩ rũciaro tũrona mahinda maya kinya andũ nĩ maroiga gũtirĩ ngai. Hĩndĩ tũtangĩetereire andũ gũkorwo makĩnyũrũria ngai kana nyũmba ya ngai kana ndungata cia ngai. Ndako ndatũmĩrwo message nĩ mũtungatĩri mũrata wakwa njĩra kanitha yao nĩ ĩraiyirwo indo cia kanitha. Ũkarigwo atĩrĩrĩ, mũndũ akĩiya microphone ya kanitha ĩrĩa nyamũre rĩ, kana iye keyboard ya kanitha athiĩ akaine nayo ndũmbũrũ rĩ. By the way, itambaya cia kanitha ciagwo igatwarwo kũ? Mũndũ athiaga kwara mũrĩngĩti gwake, gĩtambaya ta gĩkĩ ũngĩiya ũngĩtwara kũ? Na no iraiywo maũndũ. Rũciaro rũtarĩ na ũngai, ũhoro wa gwĩtigĩra ngai ũgathira biũ. Na koguo na ithuĩ in one way or another tũhana ona kana tũkehĩrwo kũrĩ andũ a Efeso. Na koguo Paulo akamandĩkĩra maũndũ maingĩ kuma kĩambĩrĩria kĩa ibuku rĩu, akamatarĩria chapters cia mbere ũhoro wa ũhonokio ũtariĩ ta atĩa,
Kristo no na mahanĩte atĩa thĩinĩ wa Kristo. Agacoka agathiĩ kũmatarĩria na mbere ũhoro wa mũtũũrĩre wa mũkristiano ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo hana, tondũ nĩ twahonokire rĩ, tũkĩbatiĩ gũikara atĩa. Ngwatanĩro itũ na andũ arĩa angĩ tũikaranagia nao rĩ, ũbatiĩ gũikara atĩa. Our unity, our character, mĩciĩ itũ, family citũ, gũikarania gwitũ, ciana, aciari, wĩra. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Ephesians ũthio hau kuma chapter 4 to chapter 6 nĩ ũkũigua akĩheana ũhoro ũcio. Na haha twakinya gũthomerwo ibuku mũhari wa 10 wa chapter 6 akoiga atĩrĩrĩ, finally gatũũro kohoro marigĩrĩrio-inĩ thutha wa maũndũ macio mothe rĩ, mũndũ ũcio ũikarĩte ũguo rĩ, nĩ agerie kũrũgama wega. Tondũ no tũkorwo tũrĩ thĩinĩ wa Mwathani, no maũndũ marĩa tũragerera, ona no tũkorwo nĩ tũronania o Ngai, no maũndũ marĩa tũragerera matũme tũgwe. Onako Gĩkũyũ kiugaga kũgwa nĩ kwa njamba na nĩma. Tũraringĩrĩrio tũgerie mũno ũhoro wa kũrũgama wega. Na ũrĩa Paulo ara explain na tũkaheo ngerekano njega ya anake metagwo Shadrach, Meshach na Abednego, atĩ hĩndĩ ĩmwe marĩ kũrĩa Babylon, kũrĩa matwarĩtwo nĩ mũthamaki Nebukadneza, kũrĩa marĩ bũrũri-inĩ wa ũgeni, nĩ mabatiĩ kũrũgama wega, o ta ũrĩa na ithuĩ tũinaga na tũkauga na tũkamenya atĩ tũrĩ agendi na hĩtũki mũhuro ũyũ wa riũa, tũrĩ ageni. Na maũndũ ma gũtũma tũgwe nĩ maingĩ o ta ũguo twerwo. No tũkaheo example ya anake magereirio maũndũ-inĩ maritũ no nĩ marũgamire. Tũgakĩrwo tũngĩhota kũrũgama atĩa. Mũtumia ũyũ ũngĩhota kũrũgama atĩa. Mũirĩtu ũyũ ũngĩhota kũrũgama atĩa. Ciana citũ cingĩhota kũrũgama atĩa. Ithuĩ arĩa twĩtĩirwo tungata tũngĩhota kũrũgama atĩa. Twĩ thĩinĩ wa kwaya, twĩ thĩinĩ wa Brigade, twĩ thĩinĩ wa praise, tũngĩhota kũrũgama atĩa. Paulo akamera atĩrĩrĩ mũhari ũcio wa 10, atĩ tũrũgame wega thĩinĩ wa Mwathani na hinya wake. Gĩtũmi gĩa kwĩrwo tũrũgame nĩ kũmenyeka atĩ no tũgwe. Gĩtũmi gĩa kwĩrwo tũtikenyenye nĩ kũmenyeka atĩ no twenyenye. Na nĩ maita maingĩ tũinainagio ithuĩ. Ndikana inyuĩ nĩ mũinainagio, no kũinainio nĩ kũingĩ thĩinĩ wa mũtũũrĩre. Ũkaigua rũhuho nĩ rũhũranire mũno rwa mũtũũrĩre, ũkageria gwetha handũ ũngĩnyitĩrĩra. Ona rĩmwe twĩkoraga nĩ tũgũire, no Mwathani nĩ mwega agatũũkĩria. No tũraririkanio atĩrĩrĩ, kũrũgama ti tondũ twĩ na hinya. Ithuĩ tũtirĩ na hinya witũ. Tũtikoragwo na kĩganda gĩa gũthondeka hinya thĩinĩ wa ngoro citũ. Mũini wa rwĩmbo akiuga, niĩ ndirĩ hinya Mwathani wa gwĩtiria nditi cia shaitani, nduti cia mwĩrĩ ona wendo wa arata. Ũguo nĩguo ithuĩ tũhana. No kiugo kĩa Ngai gĩatũririkania atĩ ona akorwo tũtarĩ hinya, nĩ kũrĩ Ngai ũrĩ na hinya. Mwathani agocwo. Shadrach, Meshach na Abednego maroiga tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, na makoiga atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ Ngai ũngĩtũhonokia, nĩ kũrĩ Ngai ũngĩtũhonokia. Na kwoguo nĩkĩo tũtekwenyenya na nĩkĩo tũtekũinamĩrĩra mĩhianano. Ndũkwaga kũgwa tondũ we ndũrĩ na hinya. Ndũkwaga kwenyenyio tondũ we ndũrĩ na hinya. Ũkwaga kwenyenyio warũgama thĩinĩ wa Mwathani tondũ Ngai nĩwe ũrĩ na hinya. Bwana asifiwe. Twĩna Ngai kĩhoti kĩa maũndũ mothe, na tondũ mũthĩ nĩ mũthenya wa kũririkana ciana citũ, nĩ wega ona ithuĩ tũthiĩ na mbere kũrutaga ciana ũhoro wa kwĩhoka Ngai mathĩna-inĩ, kwĩhoka Ngai magerio-inĩ, kũmenya atĩ Ngai nĩ ahotaga gũteithia arĩa matarĩ hinya, na magũtirĩ mũndũ ũrĩ hinya. Ona ũrĩa wĩiguaga arĩ na hinya ndarĩ hinya. No na tũkĩmenyaga ũguo na tũkarũgama rĩ, Shadrach, Meshach na Abednego, na makĩria he mũrata ũngĩ wao tũtanathoma ithoma-inĩ rĩu wetagwo Danieli, ũrĩa wandĩkĩte ibuku rĩu. Ũngĩthoma Danieli 1 arauga atĩrĩrĩ hau mũhari wa 7, atĩ niĩ ndigwĩthahia na irio cia mũthamaki. So number 1, we must know atĩ twĩna Ngai,
na undu wa keri no kinyona ithuĩ tũtue itua. Mũndũ wa Ngai no kinya ũtue itua. To kwirekereria ati free uguo uge ati tondu ndina Ngai na Ngai ni ahotaga ngwe njage kugwa ndina Ngai. No kinya nawe o make a decision uge ndikuinamirira mihianano. Hĩndĩ ĩrĩa andũ arĩa angĩ marainamirira Ngai cia matuko maya tũrĩ, hĩndĩ ĩrĩa andũ arĩa angĩ thĩinĩ wa ofici yaku maretĩkĩra kũhakwo na magetĩkĩra ungumania, you must make a decision ya kuga niĩ tondu ndĩ mũhonoku ndikũhakana, niĩ tondu ndĩ mũhonoku ndikũingĩra ungumania. Hĩndĩ ĩrĩa andũ mabanga njama moiga ũcio mũndũ nĩ tũkũmũmena na nĩ tũkũmũ isolate, we ũkoiga to niĩ ndĩ mũhonoku ndikũmena mũndũ. Bwana asifiwe. Hĩndĩ ĩrĩa andũ ma decide moiga nĩ tũgũkahaka gĩko tũgacambie, no kinya make decision yaku kuga niĩ ndikũnyitanĩra na maũndũ ta macio. Hĩndĩ ĩrĩa andũ thĩinĩ wa family moiga nĩ tũkũnyitana tũhũre mũndũ ũmwe, we nĩ ũkũmenya tondũ wĩ mũhonoku nĩ ũkũrũgama uge niĩ ndikũnyitanĩra na ekinaĩ. Mwathani arogocwo. We must refuse. Ona inyuĩ ciana inyuĩ mwĩ cukuru, you must make a decision ĩrĩa yamekirwo nĩ Shadrach, Meshach na Abednego. Mseme hata kama watu wote wengine wanafanya hivyo shule, hata kama kila mtu mwingine mbogi yote inafanya hiyo maneno, mimi sifanyi. Because I know I can stand, because I know my God. Mwathani agocwo. Atumia arĩa angĩ othe mangĩka ũguo, we ndũgwĩka tondũ nĩ wa make a decision ya wewe. So we must refuse to bow. You must make a stand. Hĩndĩ tũrerwo tũrũgame, ti kwĩrwo tũrerwo atĩ tũnyitĩrĩrwo tũrũgamio. Nĩwe ũrũgame na magũrũ maku wĩhande wega, no ũrege kũgwa. Mũndũ no arege kũgwa. Ũrege piũ. Brigade ĩno ĩngĩ yothe yuge ithuĩ tũtigũcoka kũmatch. Uge niĩ nĩ ndetirwo nĩ Ngai, inyuĩ regai kaba ngue gĩtarama gĩkĩ kĩnene ndĩ nyiki tondũ niĩ nĩ ndetirwo. Bwana asifiwe. Kwaya moiga mũtigwĩkĩra nguo wetekĩra tondũ we nĩwe ũĩ ũrĩa wekire atĩa, wetirwo nĩ Ngai. Make a decision. Number 3, Paulo akaririkania andũ aya atĩrĩrĩ, tondũ nĩ twamenya ithuĩ tũtirĩ na hinya witũ rĩ, na nĩ twarũgama rĩ, na twarũgama thĩinĩ wa Mwathani rĩ, nĩ atĩ ũngĩ marerwo meke, marerwo atĩrĩrĩ, ningĩ rĩ mwĩhumbei indo ciothe cia Ngai cia mbara. No kinya twĩtĩkĩre kwĩhumba nguo iria njega, tondũ kũgwa gwitũ Paulo aramatarĩria na hau kĩanda akamera atĩrĩrĩ, to mbara rĩrĩa tũrona mbara haha na harĩa hangĩ, ona gũkũ kanitha-inĩ rĩrĩa waigua kwĩna mvutano hapa na pale, ni vizuri kabisa tukumbuke ati bara citũ ti cia mwĩrĩ na thakame. Bara citũ ti cia mwĩrĩ na thakame. Rĩrĩa district ya ikara ũguo atĩ kwĩna andũ matararĩria arĩa angĩ, kwĩna andũ matathiaga kwa mũndũ ũrĩa ũngĩ, kwĩ mũndũ ũtangĩũka tondũ ũcio ũngĩ ho, nĩ wega tũmenye maũndũ maya nĩ manene kũrĩ maũndũ ma mwĩrĩ. Paulo akamera atĩ bara citũ ti cia mwĩrĩ na thakame, no nĩ kũrũa tũrũaga na mahinya marĩa marĩ rĩera-inĩ. It's a spiritual matter. Na koguo nigetha tũhote kũrũa bara njega ya kĩroho rĩ, tũtikuoya ndotono na matimũ, tũtikuoya mabanga na njũgũma, o tũtikũgũra mĩcinga na maũta. Tũrerwo atĩrĩrĩ, mwĩhumbei nguo ĩrĩa njega ya bara, mwĩhumbei nguo ya Ngai ya bara. Na nguo ĩyo ĩgatarĩrio wega o kuma verse 11 gũikũrũka ũguo kinya verse 17. Mwĩohe mũcibi wa ũhoro wa ma. Ndiramenya nguo ici cia Paulo ciambagĩrĩra gwĩkĩrwo na mũcibi. Mwĩohe mũcibi, tondũ nguo cia bara ticio mũndũ ekĩraga irĩ primary clothes, cikoragwo cirĩ cia kuongerera igũrũ wa nguo iria already wĩhumbĩte. Na nguo ĩrĩa nene twambĩte kwĩhumba nĩ nguo ya ũhonokio. Ũngĩthoma maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Kolosai twĩragwo atĩ mwĩhumbei ũhonokio. Koguo tondũ nĩ twĩhumbĩte ũhonokio rĩ, tũkũrũgama na ũndũ wa kwĩoha indo cia mbara. Na nguo ya mbere nĩ mũcibi. Mũcibi ũyũ ũrerwo nĩ ũhoro wa ma. Na korwo nĩ mũthikagĩrĩria wega tũrarĩ haha na JPRC, turerwo na nĩ mũkamenya ũhoro wa ma, naguo ũhoro wa ma nĩ ũkamũkũra ũkombo-inĩ. Na Kristo we mwene nĩwe ũhoro wa ma.
no kinya twĩohe mwathani wega na maũndũ maitũ makoragwo mahana tarĩ mwathani. Nĩnjũĩ andũ a Mathĩra mwĩtaga truthful people. Ĩtigwo no nĩ wega ũhoro wa ma ũkoragwo tũnua-inĩ twitũ. Maũndũ marĩa twaragia, mũndũ no akwĩhoke, no wĩhokeke. Ũngiuga nĩ ũgũka nĩ ũgũka, ũngiuga nĩ ũgũthiĩ nĩ ũgũthiĩ, ũngiuga nĩguo yaku nĩ aca yaku nĩ aca. Tũkerwo twĩohe mũcibi wa ũhoro wa ma, na makĩria ũhoro wa ma nĩ kũmenyana na Jesũ na kũmũmenya makĩria. Tũcoke twĩohe gĩtukũ. Gwĩciragia nĩkĩ ingĩtarĩria wega gĩtukũ nakĩo ndeciria borithi nĩ ciĩkĩraga nyamũ twĩtaga bulletproof vest. Ĩtigwo ya kũgitĩra the vitals kuma haha ngingo kinya haha nda-inĩ. Nĩkuo kũrĩ ngoro, nĩkuo kũrĩ mara, nĩkuo kũrĩ mahũri, nĩkuo kũrĩ nyongo, nĩkuo indo icio kinya mahũri nake. Tũgitĩre mwĩrĩ witũ. Tũkerwo atĩrĩrĩ, the breastplate of righteousness. Atĩ mũndũ ũrĩa ũroneka no kinya egitĩre na gũikara na ũhoro wa ũthingu. Na ũthingu witũ ndumanaga na ithuĩ, ũthingu witũ umanaga na kũhanana na Jesũ. Twĩhumbe Jesũ nĩgetha tũhanane nake, mĩthiĩre itũ, mĩarĩrie itũ, mĩkĩre itũ, na makĩria ihinda rĩrĩ tũrarera ciana ici citũ cia Boys and Girls Brigade thĩinĩ wa mĩciĩ itũ. Tũtigatuĩke andũ amwe mũciĩ na andũ angĩ kanitha-inĩ. Tũtigatuĩke andũ amwe wĩra-inĩ na andũ angĩ kanitha-inĩ. That we must wear righteousness, kwĩhumba. Ningĩ tũkerwo atĩrĩrĩ mũhari wa 15, nacio iratũ cia ũhoro ũrĩa mwega wa thayũ. Iratũ ciĩkĩragwo magũrũ. Ndirĩ ndona mũndũ ekĩrĩte iratũ kĩongo. Mũrĩmona mũndũ ekĩrĩte kĩratũ kĩongo inyuĩ? Niĩ ndirĩ ndona. Iratũ ciĩkĩragwo magũrũ, na magũrũ nĩ gũthiĩ mathiaga, na magũrũ nĩmo marũgamaga. Na koguo tũrerwo nĩgetha tũrũgame wega, no kinya twĩkĩre injiri magũrũ-inĩ maitũ. No kinya twĩkĩre ũhoro ũrĩa wa ma wa thayũ. Ũhoro wa atĩ Kristo nĩ mwathani, nĩwe wakuire nĩ ũndũ wa mehia ma kĩrĩndĩ. Mwathani Jesũ Kristo nĩ ahonokanagia. Tũthiĩ tũkĩhunjagia ũhoro ũcio wa gũthiĩ tũkĩhunjanagĩria. Kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga nao andũ a kanitha mahotanire nĩ ũndũ wa ũira wa tũnua twao, gũtwaraga ũhoro wa mwathani na mbere. Rĩrĩa tũrathiĩ na njĩra, rĩrĩa tũrĩ mĩciĩ itũ, rĩrĩa tũrĩ macukuru-inĩ, rĩrĩa tũrĩ na arata, rĩrĩa tũrĩ mĩtandao-inĩ, kũrĩa guothe ũthiaga, thiaga na Jesũ. Wherever your feet, your shoes go, go with the Lord. Harĩ karwĩmbo kainagwo, kada ĩkoragwo ĩtindĩkĩtwo nĩ girlfriend yake agĩtagio mbeca. Nĩmũĩ karwĩmbo kau? Ĩgakorwo ĩtindĩkĩtwo na kada ĩyo nĩ ya mjengo. No kairĩtu karenda maisha majuu. Kada ĩkaina ĩkauga atĩ narĩ korwo nĩ ũĩ ũrĩa hĩtũkagĩra maũndũ maritũ. Ĩkoiga uliza kiatu. Inyuĩ mũiguaga ũkĩgoco. Ĩkauga uliza kiatu. Tondũ kĩratũ gĩaku nĩ kĩũĩ kũrĩa guothe ũthiaga. Kĩratũ gĩaku nĩ kĩũĩ mathĩna marĩa ũgeragĩra. Kĩratũ gĩaku nĩ kĩo kĩmenyaga kũrĩa ũtrekaga, na marima marĩa ũgũaga, na irĩma iria wambataga. Na koguo na ithuĩ tũrerwo atĩrĩrĩ, kĩratũ gitũ, ũhonokio witũ, ũmenye kũrĩa tũthiaga, ũkorwo kuo kũrĩa tũragwa, kũrĩa tũrambatĩra, kũrĩa tũraikũrũkĩrĩra. Na ndio sisi tusimame, hatutauliza kiatu, tutauliza imani yetu. And that leads us to the shield of faith. Tucoke tuoe gako ka wĩtĩkio, ga kũhoria mĩguĩ ya shaitani. Wĩtĩkio rĩrĩa guoya woka, rĩrĩa magerio moka, rĩrĩa twagĩa na nganja, rĩrĩa twaigua ta tũkũrwo nĩ hinya. Wĩtĩkio nĩguo tũmaga tũhorie mĩguĩ ya shaitani. Wĩtĩkio. Wĩtĩkia Ngai. Ona mũini wa rwĩmbo oigire, ĩtĩkia Ngai ũtigane na thĩna. Ĩtĩkia Ngai ũtigane na thĩna. Wetĩkia atĩ mwathani nĩwe ũkũhe irio, ũkaga gwĩtigĩra. Tũgĩe na wĩtĩkio ũrĩa ũkoragwo na mũndũ ũrĩa ũrĩmaga. Mũrĩmi athiaga akenja irima mũgũnda kũndũ atararaga.
agathika mbembe kũu na akainuka na agetera nĩ kamera na akambia gwĩka mathabu atĩ ndendia mbembe ici ciakwa nĩ ngeka ũũ. He mũndũ ũngĩ ũkoragwo na wĩtĩkio mũno, mũndũ ũrĩa njĩtigĩrĩte mũno na wĩtĩkio nĩ mwendia wa bucheri. Andũ arĩa mendagia nyama me wĩtĩkio. Nyama ndĩgathũke igagwo kũ? Ndĩigagwo fridge. No andũ arĩa me bucheri matigaga nyama fridge. Mathiaga makagũra ng'ombe ng'ima. Magoka makamĩcuria nja na makarũgama ũguo na magetikia nyama ĩyo yothe nĩ gwĩka atĩa na ĩgathira. That is faith. Na ĩkaga gũthũka. Faith nĩ gwĩtĩkia atĩ Ngai nĩ ahotaga na nĩ ekaga. Ũkarora ũguo kona niĩ ndĩraigua rĩu nĩ ngũgwa tondũ ndiramenya atĩ kana nĩ ngũrĩkia kĩhiko-inĩ gĩkĩ. No ũkaririkana Mwathani augĩte tiga nyũmba yakirwo nĩ Jehova aki marutaga wĩra wa tũhũ. Na tondũ Ngai nĩ araka nĩ ngũikara haha. Bwana asifiwe. Rĩrĩa wetwo ũtungata-inĩ ũkaigua ũritũhire. Niĩ rĩrĩa ndathuragwo ndieciragia nĩ haritũ. Elda rĩrĩa wamũragwo ndweciragia nĩ haritũ ũguo. Ũkaririkana ciugo iria Mwathani erire andũ a Filipi kũhĩtũkĩra Paulo atĩ ũrĩa wanjĩtie wĩra mwega thĩinĩ wakwa nĩ ekũhota kũũrĩkia. Ũgakirĩrĩria ũkoiga Mwathani wĩra ũrĩa mwega ũraruta thĩinĩ wakwa nĩ ũkũũrĩkia. Faith, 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 faith. Mũciari agaikara ũguo akarora ciana ciake kinya akanjia gwĩciria nĩ acenjanĩirio kũrĩa mataneti kana kau. Gatitũkĩtie ithe, gatitũkĩtie cũwe, gatitũkĩtie gukawe, gatimũtũkĩtie nĩ karemi piũ ona gwitũ gũtirĩ kuoneka ũremi ũcio. Ũgacoka ũkaririkana Mwathani akiuga atĩ ciana nĩ ngerenwa kuma kũrĩ Ngai, atĩ maciaro ma nda nĩ kĩrathimo. Ũkera Mwathani ona akorwo ndirakĩona ũmũthĩ no ngũthiĩ na mbere na gwĩtĩkia na kũhoera mwana wakwa. Bwana asifiwe. Rĩrĩa wĩra waritũha, faith nĩ kuga atĩrĩrĩ, I have faith that the Lord has said nĩ ngarathima wĩra wa moko maku. Na kwoguo gokĩra rũciũ rĩngĩ ũkahingũra wĩra ũcio no gathiĩ na mbere. Bwana asifiwe. Ũguo nĩguo tũkũrũgama. No ũngĩaga wĩtĩkio ũrĩinainagio hanini ũkoya magũrũ ũgathiĩ. Ũkerwo nĩgetha wĩra ũrũgame hena mũndũ ũrathondeka andũ na gũkũ Jamaica. Ũgathiĩ gũthondekwo. Kamũiria ũmenye ũkanjia gũtwĩra wĩna depression, anga wĩna stress tũgakũria ũkoiga nĩ handũ ndathire ha mũnabii ngĩneana mbeca ciakwa ciothe cigĩthira. That is what faithlessness does to us. Acoka akauga atĩrĩrĩ verse 17. Ningĩ mwĩkĩre ngũbia ya ũhonokio, the helmet ya ũhonokio. Helmet ĩkaga atĩa? Thikũ ici tũtikĩũĩ helmet mũno, no tũtiũĩ ya mũthigari mũroma. Tondũ Paulo arandĩka marũa maya arĩ njera na gwĩciragĩrio nĩ mũthigari onaga arũgamĩte hau. Arũgamĩte mũrango-inĩ na indo ciake cia mbara akona ũrĩa maũndũ ma Ngai mahana. Ũmũthĩ ũtũĩ helmet ĩrĩa ĩkĩragwo nĩ andũ a nduthi, onakorwo aingĩ matiĩkĩraga. Helmet ĩkoragwo ĩrĩ ya kũgitĩra mũtwe, kũgitĩra kĩongo kĩrĩa gĩkoragwo na meciria. Na kĩrĩkanĩro gĩkĩaria ũhoro wa meciria kĩaragia ũhoro wa meciria na ngoro. Koguo nĩ kũgitĩra ngoro yaku na maũndũ marĩa matonyaga ngoro-inĩ citũ, maũndũ marĩa matũthũkagia nĩ marĩa tuonaga na maitho. Nĩ wega mũkristiano ũmenyerere nĩkĩ wonaga, nĩkĩ ũthomaga. Rĩrĩa wĩ thimũ-inĩ nĩkĩ wĩroragĩra. Rĩrĩa ũrona TV nĩ ndũ wonaga. Rĩrĩa ũrathoma ũthomaga kĩ? Maũndũ marĩa tuonaga na maitho nĩmo marĩithagia meciria maitũ na nĩmo marĩithagia ngoro citũ na maingĩ nĩmo matũrũndaga. Hĩndĩ ĩrĩa twekĩra ngũbia ĩyo nĩ ĩgitagĩra matũ. Nĩ ndeto irĩkũ ũiguaga? Ũthikagĩrĩria kĩ? Cai ũrĩa ũrarugwo wa mbere nĩwe ũkoragwo ũrĩ wa mbere kũigua. No kinya ũmenyerere ndeto iria ũraigua. Na nĩkĩo kĩrĩkanĩro hĩndĩ ĩrĩa tũrĩ na thimu ya Women's Guild ĩratwĩrire atĩ twĩhande wega thĩinĩ wa Mwathani. Ũtige kũhandwo rũng'ũrĩ-inĩ, ũtige kũhandwo kũndũ kwĩna ndeto itarĩ na kũrĩa irĩ. Thaburia ĩmwe kauga atĩ mũndũ ũrĩa ũtindaga itindo-inĩ cia tendi aiguaga maũndũ marĩa matagĩrĩire. What do you hear? Nĩkĩ? What do you feed your ears? Wĩhumbe ngũbia ya ũhonokio nĩgetha matũ maku ũmamenyerere.
ona ngũbia ĩyo yakoragwo ĩhumbĩrĩte kinya ũthiũ ĩkahumbĩra kinya kanua gaku. Ngũbia ya ũhonokio reke ĩhumbĩre kanua gaku. Na kanua nĩ interesting, gatihana maitho na gatihana matu na gatihana maniũrũ. Kanua maũndũ marĩa mathũkagia ngoro, maũndũ marĩa mangĩtũma tũgwe ma kanua, ti marĩa maingĩraga, nĩ marĩa maumaga na kanua. Na ndamũhunjĩirie ũguo ngĩmwĩra atĩ maũndũ marĩa maumaga ngoro-inĩ ya mũndũ, kuma ngoro-inĩ ya mũndũ nĩkuo kanua karagia. Na koguo nĩ wega ũhumbĩre kanua gaku na ũhonokio, nĩgetha gatikarutage maũndũ marĩa matagĩrĩire. Na wakahumbĩra na ũhonokio karĩrutaga maũndũ marĩa magĩrĩire. Nĩgetha ũrũgame wega, no kinya kanua gaku ũkahumbĩre na ũhonokio. Mũtwe waku, kĩrĩkanĩro gĩkĩaria ũhoro wa the mind is also the heart. Na rĩa mũico agakĩrwo atĩrĩrĩ thĩinĩ wa verse ĩyo 17, na ningĩ woe rũhiũ rwa roho, na nĩruo ũhoro wa Ngai, the sword of the spirit. Mwathani witũ Jesu Kristo rĩrĩa atwarirwo werũ-inĩ kũgerio matukũ 40, ndahotanire tondũ wa kũringa kĩama. Arĩ na hinya wa kũringa ciama, agarũre desert ĩyo yothe ĩtige gũtuĩka desert. Mwathani witũ arĩ na hinya wa gwĩta araika moke mamũtungatĩre, na rĩa mũico noguo mekire. No kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga rĩrĩa ageririo nĩ akuĩte rũhiũ rwa njora, nĩ akuĩte njoro ya ũhoro ũrĩa wa ma. Na koguo rĩrĩa eragwo nĩ mũcukani ambataga cũmbĩrĩ mũno, wĩrekie tondũ mũcuka Ngai augĩte nĩ agatha araika makũnyitĩre, akaruta rũhiũ rwa njora akamera nĩ kwandĩkĩtwo. Kiugo kĩa Ngai nĩruo rũhiũ rũrĩa rwa njora rũgũtũma tũrũgame. Rĩrĩa mũcukani atũikĩria mĩguĩ ya magerio, mĩguĩ ya moritũ, bara cieha, thĩna woka, kiugo kĩa Ngai nĩ rũhiũ rũrĩa tũnengeretwo nĩ Ngai tũhũrane naruo. Korwo Paulo andĩkaga matukũ maya hihi angĩaugire atĩ nĩguo mũcinga wa kũratha Shaitani. Nĩ wega twĩrute gũthomaga kiugo kĩa Ngai. Mwathani witũ Jesu Kristo nĩ a very good example. Ona Shadrach na Meshach na Abednego, kĩrĩa gĩatũmire mahotane nĩ tondũ nĩ mamenyete ũhoro wa Ngai wao, o makiuma bũrũri wa Jerusalem. O makiuma Israeli nĩ mamenyete Ngai wao na makamenya ũrĩa atariĩ. Ũkũmenya Ngai waku atĩa? Ndũkũmũmenya na ũndũ wa kũmũigua, ũkũmũmenya na ũndũ wa kũmũthoma mbuku-inĩ yake. Ningĩ ũndũ ũrĩa ũngĩ ũgũtũma tũrũgame nĩ kwĩharĩrĩria hĩndĩ ya mwaki. Mwaki no ũrĩũka. Mwathani agocwo. Tera mũndũ ũcio ũngĩ mwaki no ũrĩũka. Ona kũrĩ andũ maikarĩte haha rĩu maraigua ũrugarĩ wa mwaki, tondũ mũciĩ gwakanĩte ũũ, tondũ wĩra-inĩ gwakanĩte ũũ, tondũ ona ũtungata ũrĩa ũtungataga gũkũ kanitha-inĩ wakanĩte ũguo. Ngoro-inĩ yaku kwĩna maũndũ maragũcina makũritũhĩire. Kwĩ mũndũ thaa ici wĩikarĩire mwaki, no tũrĩikio mwaki-inĩ, no tũrĩikio mwaki-inĩ, no tũrĩgerera mwaki-inĩ. Na nĩ wega kwĩharĩrĩria hĩndĩ ya mwaki, nĩgetha tuge atĩrĩrĩ, ona tũngĩikio mwaki-inĩ tũtikũinamĩrĩra mĩhianano. Atĩ ona thĩna ũngĩũka ndikwĩhũnia na irio cia mũthamaki, ona ng'aragu ĩngĩũka ndikwĩhũnĩrĩria na irio cia mũthamaki. We must be ready that we will be tried, we will be tested, we will be persecuted, but we shall stand. Haragĩrio kũuga maũndũ ta maya mangĩkĩka rĩ, ingĩka atĩa? Harĩ mũndũ wĩ mwaki-inĩ ũmũthĩ, tũrerwo atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa twaikio mwaki-inĩ rĩ, tũkũrũgama nĩkĩ? Shadrach na Meshach na Abednego marĩ mwaki-inĩ, nĩ kwarĩ mũndũ warĩ nao. Nebukadneza arauga atĩrĩrĩ, ahana mũrũ wa Ngai. He looks like the son of the gods. Ndamenyaga nũ. No kiugo kĩa Ngai nĩ gĩtũmenyithĩtie thutha ũcio atĩrĩrĩ, nĩ tũrĩ na mũrũ wa Ngai wa ma, ũrĩa wĩtagwo Imanueli, Ngai hamwe na ithuĩ, ũrĩa twĩrĩire atĩ nĩ arĩkoragwo hamwe na ithuĩ o nginya ithirĩro rĩa mahinda. Ũcio nĩwe ũrĩkoragwo nawe rĩrĩa mwaki wakana, rĩrĩa mbara cianeneha, rĩrĩa thĩna woka, rĩrĩa mũrimũ waringaringa kwanyu. Do not be afraid, because the Lord is with you. Mwathani agocwo.
Mwathani arĩ hamwe na ithuĩ andũ a PCA Karatina. Ona kaburo cioneka ta itekũrĩka rĩ, Bwana Macharia rĩ, Mwathani arĩ hamwe na ithuĩ nĩ ikũrĩka. Bwana asifiwe. Ciana cioneka ta itegũthoma rĩ, Mwathani arĩ hau na nĩ oĩ ũrĩa gwĩka. Do your part, the Lord is with you. The Lord is with you. Ũtungata ũcio ũraigwĩka ta ũrakũritũhĩra rĩ, tamenya Mwathani nĩ oĩ ũrĩa areka nawe. He knows. And finally, you will have a testimony. You will have a testimony. Gĩtũmi kĩrĩa Mwathani atwĩtagĩra na kĩrĩa kĩratũma atũrũgamie wega nĩ ũrĩa atwĩrire thiĩi mũgatũme andũ othe a thĩ othe matuĩke arutwo akwa mũkĩmarutaga maũndũ maya nĩgetha tũthiĩ tũkamenyithia andũ a thĩ atĩ nĩ kũrĩ Ngai, no kinya andũ a kanitha mambe marũgame. Paulo akĩandĩkĩra Aroma aramera atĩrĩrĩ, atĩ rĩĩtwa rĩa Ngai nĩ rĩconorithagio nĩ ndũrĩrĩ nĩ tondũ wanyu, tondũ ithuĩ tũtihotaga kũrũgama. Hĩndĩ ĩrĩa twathiĩ kũrĩa mũciĩ na irua rĩa mũhikĩte mũciĩ ũmwe ti ahonoku na nĩ mararumana, nawe wĩ mũhonoku o nawe wa guilty, nawe ũkanjia kũrumana, nĩ makahonoka? Matingĩtĩkĩra. What is the difference between me and you? Hĩndĩ ĩrĩa ayuthi arĩa angĩ mareka maũndũ marĩa mangĩ mothe mekagwo nĩ ayuthi matarĩ mega, nawe no ũreka waga kũrũgama, ndũngĩmahunjĩria anything. Sasa wewe unatuambia nini bro? Unatuambia nini? We mũthuri ona kanitha ũthiaga yake. Na tũgĩka maũndũ marĩa matagocithagia Ngai athuri mekaga ona nĩ wĩkaga. Arutani arĩa angĩ staff room magĩka maũndũ marĩa matagocithagia Ngai kũu kwanyu office onawe nĩ wĩkaga. Atumia arĩa angĩ kũrĩa thoko makĩrumana, makĩiguanagĩra wĩiru, magĩthianagĩra, onawe kwanza nĩwe kwaya mistress wa wĩiru na gũthianĩra kũu thoko. Nĩ ũkahota kũhunjia rĩngĩ? Shadrach, Meshach na Abednego marega kũinamĩrĩra mĩhianano marũgama wega. Na nĩkĩo Mwathani aratwĩra tũrũgame tũtekwenyenyeka, that we may become better witnesses. Hĩndĩ ĩrĩa Shadrach na Meshach na Abednego marũgamire makiuga ona tũikio mwaki-inĩ, ũngĩthoma maandĩko na hau mũico-inĩ tũkĩrĩkĩrĩria rĩ, na nĩkĩo kinya Paulo we mwene arauga ahoerwo nake. Makĩrĩkĩrĩria Paulo arauga onake ahoerwo nĩgetha ahote kũhunjia ũhoro ũyũ mwega. That is how he ends it. Makĩrĩkĩrĩria Nebukadnezar aroiga, aramauga atĩrĩrĩ, inyuĩ Shadrach, Meshach na Abednego, inyuĩ arĩa mũhoyaga Ngai ũrĩa wa ma. Who testifies? It is Nebuchadnezzar himself. Na agacoka akamaneana akamatua nene mũno, na akoiga mũndũ wothe ũrĩa ũkaregana na Ngai wa andũ aya nĩ akoragwo. They become witnesses of God, not in Israel, not in Jerusalem, in Babylon. Mwathani agocwo. Tamenya ona ithuĩ no tũtuĩke aira ega a Mwathani Jesu Kristo. Tũrĩ andũ ethĩ, tũrĩ andũ akũrũ, tũrĩ athuri, tũrĩ atumia, tũrĩ kanitha, tũngĩrũgama wega thĩinĩ wa ũhonokio, no tũtũme Kristo amenyekane wega. We may not even need to have a crusade. Just the way we live, the way we stand, we can become good witnesses. Mwarĩ wa ithe witũ, mũrũ wa ithe witũ, rũhuho no rũrĩũka, mbara no cirĩũka cia gũtũma ũiname, ona rĩmwe no ũrĩkorwo nĩ maũndũ ma gũtũma ũgwe, no taigua Mwathani ũrĩa aratwĩra ũmũthĩ, rũgama, rũgama, na warĩkia kũrũgama ũrũgame wega. Stand, do not be shaken. Twarũgama wega nĩ tũkũrehera Ngai ũgooci. Rekei tũhoe. Mwathani mwega, nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa ũtũheaga hinya, ũkaheaga andũ aku hinya. Tũteithie gũkũmenya wega na kũrũgama na wĩhokeku gatagatĩ ga thĩ ĩna maũndũ maingĩ mangĩtũma tũgwe ona mangĩtũma tume wega-inĩ waku. Nĩ tũkũhoera ciana citũ na andũ ethĩ, ona ithuothe ũtũhe hinya ta ũrĩa warĩ na Shadrach na Meshach na Abednego. Ũtũrute kũrega kũinamĩrĩra maũndũ marĩa matũthiũrũrũkĩirie ma mehia. Tũteithie ta aciari, tũteithie ta kanitha kuonanĩrĩria na kũrũgama, na makĩria tũkĩonia andũ aitũ arĩa anini ona arĩa akũrũ. Twahoya Mwathani ũtũhumbe na indo iria njega cia Ngai cia mbara,
uhoro wa ma, uhoro wa uthingu, injiri ĩrĩa ĩrĩ ya thayũ, wĩtĩkio na ũhonokio na kiugo gĩaku, na nĩgetha rĩrĩa tũngĩkorwo tũkĩhĩtũkĩra mwaki-inĩ ũrĩa ũngĩtũma tũinamĩrĩre mĩhianano, ũtũririkanagia atĩ wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Tũma mĩtũrĩre itũ ĩtuĩke wĩira wa wĩhokeku waku, tũteithie kũrũgama tũtekwenyenyeka, na kũrĩa twanagua na kũrĩa twanainainio, Mwathani ũtuohere nĩ ũndũ waku. Thĩinĩ witũ gũtirĩ na hinya, thĩinĩ witũ gũtirĩ na ũhoti, no Mwathani tũkwĩhoka hinya waku. Ũka Mwathani ũtũnyite na hinya waku, no tũrũgamie igũrũ rĩa ihiga rĩrĩo Kristo. Igua mahoya maitũ ma wĩtĩkio nĩ ũndũ wa Jesũ Mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Ngĩhoka nĩ manyita kaũndũ hau. Rĩu nĩ ihinda rĩa kũruta mũhothi. Ngoro yakwa ĩgwetereire na ningĩ gakunyotera, ũtathwariga werũ ũrĩa yanagĩria ithima. Ngoro yakwa ĩgwetereire na ningĩ gakunyotera, ũtathwariga werũ ũrĩa yanagĩria ithima. Weniwe maĩ moyo, unyotore ngoro yaku. We mugate wa gũtũũra, ũkĩhonie ngoro yaku. Weniwe maĩ moyo, unyotore ngoro yaku. We mugate wa gũtũũra, ukĩhonie ngoro yaku. Jesũ nduthũrĩra ithima, torĩa wĩkĩire agaĩ, nĩguo muoyo wakwa ũtũũre ta wa kana ka Ngai. Jesũ nduthũrĩra ithima, torĩa wĩkĩire agaĩ, nĩguo muoyo wakwa ũtũũre ta wa kana ka Iwe niwe maĩ moyo, unyotore ngoro yaku. We mugate wa gũtũũra, ũkĩhonie ngoro yaku. Iwe niwe maĩ moyo, unyotore ngoro yaku. We mugate wa gũtũũra, ũkĩhonie ngoro yaku. Ngwenda gũcemania nawe, nyina gĩtarwa Jakubu, nyina gĩtĩ nĩnguonete, ngoro ĩkĩmenye gũkena. Ngwenda gũcemania nawe, nyina gĩtarwa Jakubu, nyina gĩtĩ nĩnguonete, ngoro ĩkĩmenye gũkena. Iwe niwe maĩ moyo, unyotore ngoro yaku. We mugate wa gũtũũra, ũkĩhonie ngoro yaku. Iwe niwe maĩ moyo, unyotore ngoro yaku. We mugate wa gũtũũra, ũkĩhonie ngoro yaku. Nĩtũkwenda kũmũhoya na gĩtĩo kĩnene mũno. Please mũtũhe less than 15 minutes, less than tũkorwo twarĩkia kũngania mbeca cia Brigade na kaindĩrĩ, nĩgetha tũrĩkie na tũgũthiĩ na ihenya inene mũno. Please
twenyihia tumuhoya ndagika less than 10 to 15 minutes tukorwo turikitie muthenya wa muthi niguo witu tukoretwo tuhetwo ni kanitha nigetha tunganie mbia na ni twibangite turi arutani na officers ya brigade uria tukungania mbeca icio na ihenya muno na ni nguria wabici itu ya brigade na officers ni njui ciana ni ikuhotheire kuria. Kuna mtoto ako na pesa za brigade mrepeana huko? Sawa sawa. Share tutongoretio ni officers chaplain witu, patron witu, elders mari officers. Yes, watoto tuweke pesa hapa. Mtoto ako na pesa weke hapo. Brigade officers ninyo jetereire kaidire. Yes, asanti Amaria. Yes, watoto wale tuko na wa pesa. Watoto wale tulikuwa na pesa hatukupata nafasi ya kuweka tukiwa huko. Yes. Officers kaidire nigetha twihike. We want to save time. Ando ya matika inoke. Please. Yes, Elda Inaina no etwetereire mena Mrs. Mureithi. Kuna officers wako pale, Elda Kuria ni agutumenete ciake. Hale no officers ara maraiuria iratathi no ndirenda gutigo nao hau. Yane Elda, mwina bahasha mwana kira mutungatiri. Asha toginya. Sawa sawa. Okay. Ndagika imwe faster. Tukwamba kuoya cia chaplain. Chaplain. Okay, mo ito. Sawa sawa. Aya, mutungatiri karuhe gake ngirinya. Aya. Wariga ngiri 5 our chairperson. Kumudana ngira yako. Aya. Nikurora hau. Sawa sawa. Elda Murage patron ngiri 5. Elda Kuria ngiri 3. Officer Miri Wariga ngiri 3. Okay. Winrose Wagoi 500. Grace Masharia ngiri 1. Thank you. Karuhe kao. Aya, Gladys, Officer Gladys shiringi ngiri 4. Steven Maina ni atuhe bahasha yake ni 500. Githiji andikitwo ari Laisa ndio ni cigana. Jennifer Muthoni tumuhuria ruhi. Elda Mrs. Mureithi tumuhuria ruhi. Twina Mrs. Moshe shiringi ngiri 3. Twina our captain Christine shiringi ngiri 3. Twina Nancy Maina how much? Kaguru ngiri 1. Eric shiringi ngiri 3. Bwana Mushemi shiringi 800. Our officer wa Inaina shiringi ngiri 5. Susan shiringi ngiri 3. Thank you. Edith shiringi ngiri 2. Officer Gashoka shiringi ngiri 3. Shia witu na officer witu ngiri 1,500. Tuhurire arutani itu theruhi. Thank you so much. Ngai amurathime. Weka hapo. Thank you. God bless you. Tuguthie treasurer witu wa LCC ndi hari ari ni ari na kiondo hari arugamite no no agiteithio ni Elda Masharia. Ni tukoragwo na cheki ya LCC ya groups na districts gioka yothe signetwo group icio 3. One ta consulting how okay.
iho na niguka nä mbeca cigana intoto kuma oria yukaga nä tå gå korwo twabuata. Thank you muno. God bless you. Tũkũcoka tũingĩre kũrĩ andũ megwĩtwo ageni arĩa tũgwĩtĩte. Amwe nĩ mokire Gĩthũngũ, aya angĩ nĩ ngũthiĩ ngĩmagwetaga na nĩ ndĩrahope nĩ maranyitĩte information kana nĩ mara requestĩtwo officially matuĩke ageni aitũ. Twĩna ũmwe witũ mũrata witũ tũmwĩtaga Nicholas Muchoki. Okay. Ciringi 5,000 tũmũhũrĩre rũhĩ. Twĩna Lucy Njoki wa Rahisi nĩ agũtũmanĩte kĩroko na ciringi 3,000. No bahasha-inĩ ĩrĩa ndaneana. Bahasha iria ndakũnengera. Oh sorry. Oh yeah. Sorry. Yeah, yuma party icio. Nĩ agũtigĩte ciringi 3,000 through Elda Kuria. Tũmũhũrĩre rũhĩ. Thank you. Tuma na Martha Njũgũna. Ikaraga handũ haha ndorete ndirona tarĩ kuo. Tuma na Madam Mary Mũrage. Ndiĩkara nĩ ũrĩa wa gwakwa. Hothe metagwo Mary Mũrage. Yes. Deacon Mary Mũrage. Haya. Tuma na Jane Mũriũki wa Gakuhĩ na nĩ atũheire ciringi 2,000 kĩroko. Tũmũhũrĩre rũhĩ. Twĩna Maina Petmark nĩ atũheire ciringi 5,000. Tũmũhũrĩre rũhĩ. Twĩna mũrata ũngĩ witũ twĩtagwo Sheromithi wa Njĩra, ndiũĩ harĩa aikaraga na haha thutha ndiramwona. Okay, nĩ akũheanĩte bahasha. Okay, ya ciringi 2,000 tũmũhũrĩre rũhĩ. Thank you so much. Na tuma na mũndũ gwĩtwo Eutychus Mũtahi, tuma nake kĩroko atũhe 3,000 tũmũhũrĩre rũhĩ. Tuma na mũndũ wĩtagwo John Dumia mũnyandĩke nĩ andũmĩra ciringi 1,000. Mũnyandĩke hau 1,000. Tuma na Martin Kĩruthu. Ake no mũrata witũ. Martin Gĩthĩnji Kĩruthu. Ndarĩ haha. Sawa. Tuma na Mrs. Kareithi wa Kareithi nĩ wa Neema District. Ndiramwona no agũtũmana. Tuma na mũndũ wĩtagwo Francis Nyamũ Nyafriki. Kũrĩ andũ matagaga maratathi-inĩ maya o mũthenya o ngurubu. Ngai amarathimage hĩndĩ ciothe. Nyafriki absenti. Tuma yeah. Oh, pleasant. Thank you so much, Bwana Nyamũ. God bless you so much. Nathie na mbere na gũkwaramĩria mĩhaka. Ciringi 5,000 tũmũhũrĩre rũhĩ. Thank you mũno Nyamũ. Ngai akũrathimage hĩndĩ ciothe na kwaramĩria mĩhaka. Twĩna mũndũ wĩtagwo Deborah Macharia. Na gũtũmanĩte na bahasha. Ciringi 1,000 tũmũhũrĩre rũhĩ. Thank you mũno. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Janka. Bwana Njenga. Kakwe mũndũ agũtũmĩte. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Nyanja nĩ agũkĩte kĩroko na ciringi 2,000 tũmũhũrĩre rũhĩ. Tuma na Samima nĩ agũtũtũmĩire kĩroko ciringi 3,000 tũmũhũrĩre rũhĩ. Twĩna mũgeni ũngĩ ũgwĩtwo Mrs. King'esha nĩ anjĩkĩrĩra ciringi 5,000 tũmũhũrĩre rũhĩ. Koguo mũnjĩtie orona icio. Twĩna Martin Mugo. Tũĩ harĩa mũndũ aikaraga na ndoguo ngugĩte o rĩngĩ kũrĩ andũ matagaga maratathi-inĩ hĩndĩ ciothe nao matinogaga nĩ kũruta nake Ngai ndanogaga nĩ kũmahe. May God bless you so much. Thank you. Ciringi 3,000 Bwana Martin. Rũhĩ rwa Martin. God bless you so much. Thank you. Twĩna Mrs. Gĩcũkĩ. Aya. Twĩna mũndũ gwĩtwo Njũgũna wa Waru. Bwana Peter Njũgũna wa Waru nĩ okĩte. Ũyũ aranjĩrire aingĩrire PCA nĩ tondũ wa Brigade arĩ kĩmwana na aranjĩra tũkinyire oro hau tũmũhũrĩre rũhĩ. Thank you so much Bwana Njũgũna nĩ atũhe ciringi 2,000 rũhĩ rwake. Thank you mũno. Thank you so much. Okay. Mrs. Osho witagwo Deacon Mrs. Mary Mũrage, ndikane Mrs. kane Miss Mary Mũrage. Bahasha yake ina Carlo wa Rũĩ. Oh, I think she's our treasurer. Ena Carlo 2,000 eko. No ina Carlo ya ciringi 2,000 tũmũhũrĩre rũhĩ. Thank you so much. Mwathani amũrathime. Twĩna mũndũ ũngĩ heirwo rĩtwa rĩake haha ngũthomaga Citizen no nĩ Fetizen. Kariuki.
Fetizen, karaoke. Fetizen. Oh, you are the one. Tumuhure roho yageuka. Thank you so much, bwana karaoke. Thank you so much. Mwathani akurathime. Na nĩ atuhe ciringi 2,000. Tumuhure roho. God bless you so much. Kwena mundu hihi ungikorwo ni areritwo kana akandikirwo ka message kana akaheo marua atuike mugeni na ndauma ha list ino one no na riu ni hauma nomwe wagakuhi ni akugite ni agugutumeire 3,000 na ningumuthomete tumuhure ruhi. Thank you so much ndako ndamuthomoro riu aya riu ociangi turenda kuingira kuri members na inyuĩ muke mutu support ni muno tutite wira muthaka twina ciana tugacigemia tukagura federa tugeka maundu macio mothe na bado no tugwika maundu manene na no turetikia Ngai witu no gutuhingurira murango ona nginya kuri kioneki kingi twerire ciana ati August ni tukamatwara Mombasa no ni uria kuhana turamba kuhurundo on no ni turetikia Ngai no gutukinyaniria kioneki kiu angikorwo uniform ni twagia tumeinite miaka ite hakuhi 5 na federa ona Mombasa no tugucoka ringi koguo na inyuĩ aciari ukai mutu support na Ngai twamurathime please ukai haha mbere na kiria giothe wina kio na Ngai twakurathime. Thank you so much our registrar na no muciari witu. Senior witu na ndari arauma miaka ya brigade yumagwo na miaka 99 ni atu support tumuhure ruhi wa Kiritu. Thank you muno elder. God bless you. Thank you muno ukai nyuothe na niturikitie riu Ngai twamurathime ukai nyuothe kiria giothe wina kio kindu kiuru. Okay. Namba ya M-Pesa. Ndirorio namba ya M-Pesa. Tutumire u. Aya, namba ya M-Pesa. Wauriga ndehera namba yaku ya M-Pesa, please. Wauriga ndehera namba yaku ya M-Pesa. Wikaga maundu manene. Wikaga maundu matugi. Thank you nginya wa muraya. Thank you muno ni tondu wa kwirutira kwanyu. Wikaga maundu manene. Wikaga maundu matugi. Wikaga maundu manene. Thank you muno. Namba M-Pesa aria mekwenda gututumira through our share day Margaret Waringa ni 0722 539. Thank you muno muciari 539 966 0722 ithe wa Ngatia. Thank you muno ni guka na ndurakinyia miaka yaku mag brigade na no uke nginya no thome kwanza next week kwina basics no guo raruga mota officer uke nigetha thomithia tuguka tutu twaku 0722 539 966 ikumira kuri Waringa na Ngai tu ni akumurathima ni twacokia ngatho Ngai amurathime na mwike maundu mega tukuhoya turugame na iguru nigetha muhothi wa kawaida naguo wa nduire naguo uingire rugamai na iguru. Mutungatiri aroria kana ni gukoragwo na kurugama na thi ni agutucokeria gituhe kirathimo. Kwenda njokie ndugaga rugamai nditinda ukiuga rugamai na iguru. On Sunday we shall have our family Sunday. Please invite your family members. Thegio kuri andu aria merite family members ao moke. I have friends who are your family members na najua kadhaa wameniambia watakuwa hapa. Muite wazazi, muite watoto, muite ndugu zenu na tutabarikiwa. Tithers tukaribia. Wikaga maundu manene anaokoa nene. Wikaga maundu matheru ukagegania no kamaka. Jehova wikaga maundu manene. Wikaga maundu matugi.
wĩkaga maũndũ matheru ũkaregania na ũkarathima. Nĩguo Mwathani nĩ wĩkaga maũndũ manene na motugi, maũndũ mamwe matũgegagia mũno, maũndũ mamwe tuonaga tarĩ o ma ndũire, ũhoro wa gũtũkĩria, gũtũiga tũrĩ agima, kũrarania hamwe na ithuĩ, gũtũhe gĩa kũrĩa. Irathimo ciaku nĩ nyingĩ Ngai itingĩtarĩka, ona ũgatũheaga ngwatanĩro njega nawe gũkũ kanitha-inĩ, ona hamwe mũndũ na ũrĩa ũngĩ ũgatũtua fellowship ĩno. Maũndũ marĩa ũtwĩkĩire Mwathani nĩ manene, tondũ ona mĩrimũ nĩ ũtũhonetie, mbara nyingĩ nĩ ũtũrũĩrĩire, ciĩranĩro ciaku iria irĩ na minano nyingĩ nĩ tũkwenda gũgũtĩĩa Ithe witũ. Na rĩu we ũrĩa ũtũũraga tene na tene, nĩ twagũcokeria ngatho nĩ gũtũhe service njega ũguo mũthenya wa ũmũthĩ, na tũkĩrĩkĩrĩria Mwathani tũkona arĩ wega tũthengerere harĩwe twĩna iheo citũ ihana ta njĩra ya gũgũkumia, ihana ta njĩra ya gũkwĩra nĩ wagĩrĩire, o gũkũhakĩra igongona rĩrĩa rĩ muoyo rĩngĩtĩkĩrĩka harĩwe. Mwathani amũkĩra mĩhothi ĩno twakũrutĩra, tũkĩruta nĩ ũndũ wa mawĩra ma kanitha ngũrani ngũrani, tũkĩruta nĩ ũndũ wa wĩra wa Boys and Girls Brigade, ona ũtungata wa kanitha wa mũrũguo Jesu Kristo. Jehova Ngai kĩamũkĩre mĩhothi ĩno twakũrehera, o hamwe na aya marũgamĩte mbere-inĩ yaku marehete icunjĩ ciao cia 10 ta ũrĩa kiugo gĩaku kiugĩte. Ĩtĩkĩra kũmarathima Mwathani, ũrathime moko mao, ũrathime ngoro ciao, mawĩra mao, mĩĩrĩ yao, njiarwa ciao. Mwathani ĩtĩkĩra kũhingũra mĩrango yaku ya matu-inĩ ta ũrĩa ũtwĩrĩire atĩ nĩ ũkahingũra ndirica cia matu-inĩ na mĩrango. Tũkũgerie nĩgetha ũmaikũrũkĩre irathimo ciaku, maharũkĩre irathimo Mwathani. Na we Ngai nowe ũmerĩire na ũgatwĩrĩra ithuothe atĩ nĩ ũkũmaga memenyi. Twahoya Mwathani ũmaingatĩre mĩrimũ, ũmaingatĩre wanangi, ũmaingatĩre Mwathani mĩkora ĩrĩa yũkaga kũiya indo iria citarĩ ciao. Jehova Ngai, twahoya your protection upon these your loved ones Ngai. Na ũkĩrathima these tithers, kĩrathimo kĩu Mwathani reke kĩngĩkinyĩra mũndũ wothe wĩ gũkũ kanitha mũthenya wa ũmũthĩ. Ningĩ Mwathani wĩheani witũ nĩ tũĩ ndũkinyanagĩra, nĩ tũkũhoya kũrekerwo nĩ tondũ wa rĩrĩa twanakũhe na kũnuguna, tukahoya kũrekerwo nĩ rĩrĩa twanaga gũtara irathimo citũ, nakuo kũrĩa twanahota gũkũhe wega. Amũkĩra ngumo na ũgooci, twatiga mabataro maitũ kũrĩ we, tũhe irio citũ cia o mũthenya, nguo cia kwĩhumba, mĩciĩ itũ mĩrathime, ũtũhe tũhote gũthomithia ciana, tũhote kũrĩha mathirĩ marĩa andũ menamo. Mwathani ũteithie andũ aya kũrĩkia project iria o mũndũ arĩ nayo thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Arĩa marenda kwambĩrĩria maũndũ Ngai mahe capital na mahe indo cia kwambĩrĩria maũndũ macio. Jehova Ngai ũtũũraga muoyo, ũkĩririkana mabataro maitũ thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, ririkana mabataro ma kanitha ũyũ wa PCA Karatina. Kwĩna project irathiĩ na mbere, kwĩna maũndũ maingĩ marenda mbeca Mwathani. Twahoya ũheane mbeca cia ũtungata na mbeca cia project nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtuĩke rĩa kũgocwo. Ndũkanareke tũmenane kana tũrũe nĩ ũndũ wa mĩhothi, nĩ ũndũ wa mbeca. Reke Ngai indo iria irĩrehagwo nyũmba yaku ikahota gũtungata na gĩkeno na thayũ na igatũrehera wega waku. Gĩcemanie na kũbatara gwitũ guothe. Mũndũ ũrĩa ũngĩkorwo gũkũ e mũrwaru, twathĩrĩra ũhonania waku igũrũ rĩake. Ũrĩa ũngĩkorwo gũkũ atarĩ thayũ, thayũ waku ũrogĩa nake. Ũrĩa ũngĩkorwo akĩenda kũhingũrĩrwo mũrango, Mwathani ĩtĩkĩra kũhingũra mũrango ũcio. Jehova ũthuthuragia ngoro cia andũ aku, cũthĩrĩria mabataro maitũ mothe no tũhingĩrie. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru twahoya na twacokia ngatho. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe Mwene Hinya Wothe kĩrogĩa hamwe na inyuĩ. Naguo thayũ wa Ngai ũrĩa ũtamenyekaga ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo, na nĩgetha mũtũũre mwendete Ngai onake mũrũwe Jesu Kristo. Mwathani Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru aromũrathima, aromũtirĩra gĩthithi gĩake, arorathima mĩciĩ yanyu na arĩa othe mũtũũranagia hamwe nao na arĩa mwĩtainwo nao. Kĩrathimo kĩu kĩa Ngai kĩrogĩa kũrĩ biacara cianyu, cirĩ cia mawĩra, irĩ cia kwandĩkwo, kũrĩa mũrĩmaga, kũrĩa mũtungataga mahiũ, ona inyuĩ arĩa mũthomaga Mwathani aromũrathima. Kĩrathimo kĩu kĩa Ngai gĩthiĩ na inyuĩ, kĩmwehererie kĩeha na mĩrimũ na maithori. Mwathani aromũkenagia mũgĩũkĩra na mũgĩkoma. Kĩrathimo kĩu kĩa Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru kĩgĩe na inyuĩ na gĩtũũranie na inyuĩ rĩu nginya tene ona tene. Amen.
I hope you enjoyed your service. Nigo mutongoragia njitagwo Angel Wajiro na gweta officers for the next thing. Tukurugama ithuothe tuoe kirikaniro tuoe mihothi tucoke tuone brigade makiruta federa ciao nigetha tucoke vestry. So mwenye alikuwa na Biblia achukue, deacons wachukue sadaka, wengine tujitayarishe, tutakuwa nyuma ya brigade after wametoa flags zao. But the Bible and the offerings mnaweza tangulia. Etigo
rĩrĩa yanjorwo hakuhĩ ihuhũkanio ciahurutana meri itũ ndĩngĩhũthio nĩ cio twĩna nanga ngoro thĩinĩ no mũhĩndĩ ya ndihũ nene njohetwo mbainĩ tangenyenya gĩtina-inĩ kĩa wendo wa Jesũ kunĩkĩrũmia wega rĩrĩa mĩĩrĩ itũ ĩhĩtĩrĩirio rũĩ rwa gĩkuũ rwaiũrĩrĩra mwĩhoko witũ nĩ Mwathani Jesũ twĩna nanga ngoro thĩinĩ no mũhĩndĩ ya ndihũ nene njoe rũmba-inĩ tangenyenya gĩtina-inĩ kĩa wendo wa Jesũ rĩrĩa maitho marona mairia mũciĩ mwega mũrĩmo wa rũĩ ũkahandwo kuo mũciĩ wa igũrũ kwĩrĩa tũgakena tene na tene twĩna nanga ngoro thĩinĩ nĩ